tabarĩra ĩno ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Thank you. Ndakugeithia murari wakwa wachoka kunyitoga thini wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩme wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Wiki yaku nĩ ĩrarĩ njega, ĩrarĩ wiki njega ĩrakĩrĩ ndaihu, wiki ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, wiki ĩrarĩ kũndũ ngũrani kwĩna mbura na tũgacokire Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ gũkorwo tũkĩgomana rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Oro muthenya wa Sunday cienda wega thaa 4 nĩ twambagire thĩinĩ wa tabarĩra gwĩbanga tũkanyitanĩra na tũkorwo tũkĩrĩa maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩtũcokagia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gwĩtĩkĩra gũka gwaku mũciĩ oro hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũndũ ũcio tũtiendaga kuoya wĩ wa kawaida. Nĩ tũgũcokagĩria ngatho nĩkĩo ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga, hũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ arata aku mahũrĩre thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha tũnyitanĩre na njĩra njega. Gĩko Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, nĩ kĩhoto kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha tũthikĩrĩrie maũndũ maya me mothe gũtuĩkaga cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ. Na ningĩ gũtirĩ mũndũ menyaga maũndũ mothe, andũ mathiaga makĩnoranaga naguo ũgĩ nĩ kuongererwo ũthia na mbere ũkĩongererwo. Ningĩ ithuĩ Kameme TV nĩ tũtĩkĩtie kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nakĩo tũkĩoya mweke wa gũthiĩ na mbere gũtwarithia kũhetũkĩra Kameme TV Kenya nĩ Facebook, Twitter, Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya including YouTube. Kũu guothe nĩ Kameme TV nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya SMS na tukorwo tukianina njĩra njega na tugacokia ngatho cia manyo tondũ wa wendo waku. Tukwĩraga rũciũ nĩ back to school, kiumia kĩngĩ gĩothe nĩ ciana icoke thukuru, nĩkĩo tuga tabarĩra ya kwĩbanga yambĩrĩria, ciana ciothe iheo rũtha cithiĩ cigakome nĩgetha tũhote kwarĩria maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho cia manyo tondũ wa wendo waku. No tũkũririkanagia tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga, ndũkwĩbanga oro ũguo ũkwĩbanga, tũcoke tũkũbange kĩmũhuko. Na we nĩwe wĩtua mũhotani ũrĩa harĩa ũrĩ, ndũkwĩbanga ũkwĩbanga, tũcoke tũkũbange kĩmũhuko. Urabatara kuoya thimũ yaku hinya *542# *542#, ucoke thura kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6, wikira ciringi 29, wekira ciringi 29 wikira okay. Na uige maũndũ mothe nĩ tũcenjetie nginya mbeca rĩu we ũriga atĩ no ũremwo rĩu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, maũndũ mothe nĩ marũmbũitio na njĩra njega. Imagine it is as easy kuoya *542#, ucoka thura kuma box 1 nginya box 6, wekira ciringi 29 ni guthi na iguru, from 29 ni guthi na iguru. Twekete uguo nigetha gutigira atĩ tũhe mũndũ wothe ũratwĩrĩra agĩe na mweke wa kũhotana. No ngĩkĩra thĩinĩ wa screen yaku nĩ tũrĩga twĩkũheaga mweke. Ndĩra mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ngĩhana hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, no ũkorirwo we ndũrenda mbeca ci haha *542#, ucoka thura kuma box 1 nginya box 6, wekire ciringi 29 and above, warĩkia ũguo wĩkĩre okay nĩgetha twambie kũnengera mbeca thwa kainde gatarĩ kũnĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Ndegwa Mburu. Ũhoro waku Ndegwa? Ndĩ mwega mũno Ngũgĩ, na ngacokia ngatho nĩ gũgĩũka. Wiki yaku ĩkoretwo hana atĩa? Wiki yaku ĩkoretwo ĩrĩ njega, na kama kawaida ta mũndũrũme Mũgĩkũyũ, ithe wa ciana na mũthuri wa mũndũ no ngwĩtũma na otora ndĩ maririkanagia mũndũrũme ndwendagwo nĩ tondũ wĩ mũndũrũme, wendagwo nĩ tondũ nĩ harĩ maũndũ ũreka maroneka. Mũirĩtu no endwo tu no ũkorwo mũirĩtu, gũciara ti wĩra. Nĩ kũrera. Nĩ wiki yakwa ĩkoretwo ĩrĩ njega, nĩ ndĩrambĩrĩirie mũthenya wa Friday. Mũrata witũ nawe wĩtagwo General KK kana Kĩarie Kenneth wa kũrĩa kwanyu nĩ araraunchaga ibuku mũthenya wa Friday, na tũmũcongratulate rĩretwo Beyond Uhuru, ibuku rĩega mũno rĩrakĩaria ũhoro wa economy ya Kenya, na arandũma na ngeithi nyingĩ mũno twarĩ harĩa mwena wa Rũirũ. Twĩna mũrata wake mũno mũndũ gwĩtwo James Wanjohi, ũcio nĩ wa kũrĩa Kabete, na nĩ tũrarangagia nao twarĩkia kwaria rĩ, marakĩnjĩra mũndũ gwĩtwo KK na Mheshimiwa James Wanjohi atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ Kabete tondũ kwarorwo harĩ andũ 10 Kabete kũratuĩkire atandatũ nĩ kũratuĩka nĩ maragio nĩ meciria nĩ economy na family tondũ nĩ kũnyitanu. Koguo rĩu andũ 10 macemania ũguo ukamenya hari mundu ngiuga mbu hau hari acio kindu andu atano no igwe maugiriria riu turakira ni tuguthi matura macio na tondu ni andu makiendete guikarania na andu ri turakiwa ni tuguthi na ndikimageithie tondu mandumire na ngeithi mundu gwitwo KK na ndimwire congratulations mundu gwitwo Mheshimiwa Wanjohi wa kuria Kabete
James ndimere tuguthi kuruta wira ucio ni marenda tuingire matura-ini macio tigetha andu aitu ni marabatara kwaririo nigetha riri maundu maria marahitukira ma economy marahitukira ru watukania ungikorwo wi mundurume watindana guku bara nduri kindu wona na kira giothe wona ringi ni kiatinio kana kamucara karia wonaga ningi ukore mundu ungi ugwetereire hau aimbite ta kirima kia Mount Kenya ndirakwira ngugi ni uguthuka mutwe ni ukuona thina koguo riu ndigitinda ku Friday na ngirikiria kesha ya mwanake urokiria muno etagwo Steve Mwasi ni muhunjia na riu ira turatinda na team ya singles haria Kasarani turai na andu makiria ma 500 singles no turai na singles ladies marari kindu 500 na single men marari 17 riu gukoretwo kuhana uguo andu moe kibao turikio horo cio ni kiuria riu turoragia atiriri aya 500 ri aria mari nao ri meko riu horo ucio twagitigana naguo turakirikia au turamahwera turamera twamendithiria wega amwe ni aria makomaga mitaro aria angi ni aria manyuire bangi angi menjera turakimera no tukumuhwera magicoke back to their senses ndarikia hau umuthi ndagithie kanitha-ini kuria ngitungata kuria Ruiru ndatinda kuu na ndatumwo na ngeithi ndauma kanitha-ini onie ndatinda kanitha wetagwo House of Joy kuria Umoja 3 wa mutungati wetagwo Reverend Jefferson na mutumia wake wetagwo Pastor Monica tuma kuu na seminar nene muno ya couples na muthenya undu ria wa makia kundu kuu ni ati ndierega kuona arume meumiritie seminar no mundu rume guikara thi aririo na ndaramenya ni kana yani no kindu it is tondu me arume ni logical riu wiki yakwa ikoretwe hana uguo na riu ndoka guku nigetha tukiaraniria karibu sana nigetha tuteithie andu aitu tuthie twikinyukagia na ndakira ni kumuona na ona kuona mwiroreri witu na njokie ngatho gwi Kameme muno kuri we ngugi na chamu na timu yothe ya Kameme ni undu wa gukuonaga ari wega tuke twariria andu aitu. Thank you very much. Asante sana mutungatiri. Thank you. Grace Destiny Naivasha kwerwo atia ti na uru ewe thayo mwingi muthe ndaima naku Naivasha ndakora jamu nene muno kuma haria Kimende ine cokete kunyita ngwira mwakira no we nduka Nairobi Friday na nigapevere uka Thursday kuringanaga ringi Thursday Friday na ndaina team ya Team Fire family ona ya singles ona haria Kikuyu gwiciria singles marakiri handu hothe muthenya wa ira na otoguo muthuri ugari twaina team ya andu 70 uguo na arume marari 10 atumia 60 koguo horo ni urabatara horo wega tondu ni koroneka atumia aria mateirwo athuria mamateri ni maikanirie oni matatithie makihika mandiko muigite atiriri hindi gakinya riri mundu umwe enyitirwo ni andu 7 uru haitu harari sawa buru matitikagire tuthomera hau uguo riu ni taru ndindi no mwere riu 7 no maroka utigetia atio ni ndigetia 6 na riu ngimoya nona niguo riu acio mangi moya nona ni ruhoro no akikati na kwa jama igagona ona matirenda undu nawe asa ore twatu no metanagia nawe tumena indo cio na mena utonga we hari urigeria tatu ri rurimenya ni campaign makomagia no riri we ndi imagine wongereirwo ruya wongereirwo borithi andu acio othe ithe ndukwira ni complete eni reke ngwire we ni ukamenya ni campaign makomagika na ciugo icio riria mukagia na tumundu kamwe twire hau riria ukamenya atiriri to gwitanio no ungiona undu wandikitwo Biblia-ini wiho na no gakinya no wakinyanira orahera burajo riki atiriri mutire Ngai ari kinyangi horo cio reiria ni tothia akwa manje njitire wikihota gwika kaundu mayo karere ngorire ngeka atia raiji ora cio akinyire tene ria wikaga nendo kwihitha andu matiumiraga aingi mena 7 plus no matindaga magitangatha ni ona cio rigwa makiumira makiuga ni singuri imuno no thaa icio kwina riwa watuka mundu akaharuka haria haruka na araithi ucio rakiona mundu ni mukenu ni akiri mukenu atakihana mundu ina stress cia muthemba asa no kuga ni riri culture na religion ri he maundu tũrehagira kindu gitagwo giconoko na guoya fear and shame ya kuga no manete ni ramenyo na niguo ndamende mesingo hana ogo mwe kaneri and for 1 week 2 weeks tondu wa break up ugithi next episode ugithi to the next no ginya we have break nigetha riri ucio ngiugiukari agikora we hura wa huboka ndakinotirio kuori ukiri na aria tungikiuga ni widows and widowers ndakurie kwina thuri widows na nindakuririo haha na njui no tuguthi na mbere kwaria horo cio muno especially wa blended family kuri na thuri widows
na ngikwira muthuri windo agikona mundu angihokera ciana ciake. It is not an easy thing. Ona mutumia windo wina twana tutatu kwanza mundu wahikite na nginya akaracirio riu arigagwo nyume guku ndahikite ngaracirio ruracio rugukanjo na he uranjuria ati riu na ni ndaracirio ri ni rutwike ati ni ndiraigua ni ngwendwo mwire ni tukumenya uria gwika family ya andu erauga atiriri guku gwitu mundu ahika ri na ni muracirie ri thakame ya guku gwitu ndithia gwika atia utoro na kukururio na kubara kuri mutumia ucio ni akoragwo ari gatagati-ini ka ihiga haria tugaga handu homu na ihiga aroke na hard press ni nyume thie gariski na kuria kana ni ndina security no ya family no manja ni tuguthomithia ciana ni tugukunyitirira so riu ni tugukorwo tugikiaria maundu macio ni ndiranotirie uguo riu twikuria Kasarani na mundu witwo single father ati kuria atumia maratwitire matura igongona riuma riega muno no ni turaigua no twende ona ithui ta widows aria twi widows iria turaririo ri ona tugakihuhagwo kidogo tutige gutengerio by the way tondu he mundu wanatigwo na riu tiga wa gutigwo wa gukwirwo mutumia ucio na nwanine nginya miaka ta 10 actually kuri mutumia umwe Bible wahikite mwiritu munini ngwicia ni ibuku ria either ni Luka 2 ahikite mwiritu munini na maandiko makiandikwo Hana Hana maandiko makiandikwo maragia nao ihinda riu ari na miaka 84 hau akiandikwo na aturirie uguo akwirirwo miaka 84 na akwirire kigongona-ini aturire haria hari handikagirwo ari na 84 years Jesu agiciarwo na riu goka utwika we aturaga ahoyaga ne hinga kare mujane for 84 years aturite kwirwo nginya thaa ici ahikite kairitu kanini muno no 16 kairitu kanini na ikarire na muthuri wake ethikio miaka 7 na muthuri wake akua mutumia ucio either ni culture yako wari kana ni trauma ndahotire kuhika ringi riu utwikaga hindi iyo ari mutumia mukuru wira wake no kuinga koguo riu muthi no tukwariria andu acio makiri wa jane tano ndi nyonete atiriri mwena-ini wigi athuri andu aingi aria mahikagira athuri makuiriirwo makona thina muingi muno tondu ndarikiri ku realize ni nyenda ndingiona andu ere tatu mathi kuhanania karugano ngenda kumenya hingi tuminiki ugakora maruga atiriri muthuri ucio turagwa wangwetagira muka mutumia wakwa ndahanaga mutumia wakwa ekaga koguo muthuri ucio ndapatire na mutumia wake ndagire na closer na athuri aingi matigia na closer uguo ngiconclude atiriri muthuri angikwirwo ngoro yake thia na mutumia akaburi waya gutura utami ndenda tombe tumarikirigetha ageni tumakorwo tonjuni ageni tuothe nigetha ngurikeni wira aturira ati wina mweke wa kwihotanira mbeca kuma ku gwa Kameme na ndirakwira mbeca ici nengeretwo nigetha ngunengere aikorwo we hau nigo nicokete thi kimuhuko twihaha nigetha gutigira ati hwaini waku nitwakorwo na njira njega urabatara gwika ati oya thimu yaku inye star 542 hash star 542 hash origi star 542 hash ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikire okay star 542 hash ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikire okay na maundu maku mothe ni mekorwo makiribitio na njira njega ni kwina andu ingi muno muratwirorera ungiraiga ni ucokete thi kimuhuko tucenjetie maundu mothe nigetha gutigirira ati we uratwirorera ati maundu maku ni marubitio na njira njega na maundu mothe ni mekorwo memega na tugacokia ngatho star 542 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na warikio kira ciringi 29 wikire okay asante sana thank you very much karibuni sana ndugi tugeithie we woka Grace niko tugeithietie niko mugeithietie ndiko geithietie mwirori no nguhete mucene ni mwega mwirori wa Kameme ni ngatho ni wikara hau hamwe na ithui tukwendete o toguo twendete twi hamwe muno thank you ora ni ngumurekera ni ndu wa gucererwo sometimes TV ni hingicaga andu mundu wiciragia ati ni kuma gwaku mucii itigitie thati ugakora jamu ya horana ugaikara hau mathaa matatu cio ikarika wi hau ukainuka ndugi tugeithie ndumugeithie ni smart mundu toyo singu thank you mundu wa muhariria mundu wa muhariria ni kwihariria asa nenie nyabe ngeithie mwiroreri witu muno na njuge pole muno tondu ndacererwo otoguo mutabani witu ngugwa karanja arauga ni jamu yanyita hanini na nikio ndacererwo nyabe ndimugeithie inyuothe nyambie na maitu witu njoke ngeithie twana twakwa njoke ngeithie gikundi kinene muno giakwa gitagwo gia team kujiamini
ndemageithie muno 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 ni njui ni maratwirorera na njira nene muno njoke njoe kanya gaka ndimucokerie ngatho muno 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 team kujiamini single dad na single mom ni tondu wa mucemanio uria turani naguo muthenya wa ira ni turani na mucemanio mwega muno na turagia na ihinda riega muno ria single dad na single mom kuria mwena wa Kasarani na turakena muno ni turari na atarani aingi tutongoretio ni mutarani mwitagwo Ndegwa Bull na orahe atumia acio ndeto njega muno na athuri na maraigua makenete muno na manjiro ndoka ha mitambo-ini ngwira wa mukire ngatho icio muno ni andu marakenire muno muno njoke njuge thengiu muno ni tondu ihinda ritwa heo ni Ngai o ringi tuke tabarira-ini ino ya kwibanga twarie ciugo igiri ithatu iria ingibanga muturire wa witu na wa ciana citu kwena mudrori atiriri kiama kiu kireta team kujiamini nikimwikaga kuguguo kiama kiu gitu gia team kujiamini ri kina maundu maingi muno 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 na priority ya mbere kana undu uria wa bata muno wa mbere ni kwamba kumaniriria ithue na kuhona ngoro iria cigurarite thukuma kihiko-ini kiu nikio kindu kiria kia mbere muno twikaga kiu nikio tungiuga nikio priority itu ya mbere undu ucio ungi wa keri tugacoka tukendana muno na tukomaniriria tuhote kurera ciana tugacoka tugathondeka kiama kingiruta andu mathina-ini ona ma kimuhuko ona ma kimicii ati hindi iria ungikinya handu uge no watigwo ni muciari kana watigwo na ni mwana waku ni tunyitagirira mundu na njira nene muno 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 tugoka nginya kwanyu tugacoka tugakuhe kigina kiega kiho tuheaga mundu hindi iria atigwo ni muciari kana mwana wake tondu undu ucio twawonire tondu kaingiri hindi iria mundu e single society-ini ni anyararagwo muno ukaga andu ona ukona nginya ringi nginya matura-ini ni urarega gwitikirika ni urarega mo ni kuingirana na andu tondu makunyararire kindu ringi hatari nikio twathondekire kiama giki gitu gia team kujiamini tugithondeka kindu gitagwo welfare na gatagati-ini kau ningi twina kingi twita okuo thiini wa team kujiamini twita team kujiamini investment ni tusaveaga juge so far tusaveaga makiria ma nuthu milioni o mweri na turuta ciringi ngiri imwe o mweri to ni twiranirio wega tutiguikara uguo ati ona twi single tondu amwe atumia acio ri ringi ni aria maciarite nao ni mathire ona matirora na thutha maraciarithio na aracia waria ma aruta ngiri guku ndakere guciara riu riria twaroririe uguo tukira na atiriri tugukorwo twi single na kugaga turio single no nginya tugie na undu tungikurania ithuene ati no tugie migunda itu no tugie buildings citu kiu nikio kioneki gitu kinene muno then ona no tugie sako itu ta singles na njuge ni tuonete Ngai munene muno tondu kuma hindi ria twanjirie savings icio citu tusifaga makiria ma ciringi 550 o mweri o mweri o mweri na njokie ngatho muno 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 gwi singles aria metikirite kuingira kiama-ini kiu gitu to ni andu manjihokete ona manjihokiria mona matanjui ona matari manyona nangi ona meja wa bururi mekuraihu muno twina andu makiria ma magana hakuhi mathatu meja wa bururi Saudi akina US akina UK kuria Qatar Oman ni wengi sana Dubai meko mararuta mawira nako na ni juni maratwirorera muthenya wa umuthi ndemacokerie ngatho muno twi mitambo-ini ino ya Kameme ndimere thengio muno ni tondu wa kwihoka Mwangi ona mutamui nginya mugitikira mugieterera tuhingure account itu ya team kujiamini na ngwire undu mwe ngugi na ngiari uguo mutungatiri Buru ni turari nake muthenya wa ira kiama gitu ni registered ni kiama kiwekaine nginya ni thirikari ni kiama kina certificate na savings citu itithia moko-ini ma mundu savings citu ithiaga account-ini itu ya team kujiamini na ni ndi committee iria ndongoragia nayo gikundi kiu ni turi committee itu ni turi board itu ni turi andu aria tutongoragia nao aria tungituika ati ni tuguikara thi turanie uhoro wa kiama kiu tuciraga nao okay ya mutikiambirie mugena kujiamini sako mukombanagire mbeca nigetha mwambie mabiacara hau niho turorete riu okay nijo ni tugucoka hau uguo thank you Grace that neto introduce ati ndiki muno ri ni maregagira riri ati de single akaregera hau gutindu ngiekaga wira wake no ogwathi mucemanio de single ni ndakwireirwo ni weru iyo niyo success yake achievement no ndigo andu makiuga atiriri de single but no hote kuya muturire wakwa na de yake ndige kuona tari weakness
ndĩ nayo mũndũ angĩhota atĩa kwĩruta hema-inĩ cia kwĩnyarara? Wa mbere gũtuĩka single ti ulemavu tondũ gũtirĩ kĩga gĩa kuona kĩmwe gĩkoragwo gĩthiĩte kũndũ nĩ mũndũ wokĩte maica-inĩ maku akiuma, meaning mbere ũtanacemania na mũndũ ũcio rĩ no warĩ kuo agĩũka mũgĩtuĩka auma gũtirĩ kĩndũ gĩa kuekua no akorwo nĩ agũtigĩra ciana no akorwo nĩ maũndũ he maũndũ mũkũnyitanĩire matinũkana but that doesn't mean we na mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũico. Ũguo toguo Mwangi arauga rĩ andũ mabataraga kũhona na kũhona nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkĩra ũguo nĩguo gwaikara tondũ andũ aingĩ arĩa mekaga cio maikaraga haha single camp ĩtagwo single camp rĩ ya gũikara thĩ na kwĩnyarara rĩ makoragwo makĩrigwo kwa nini ilikuwa hivyo why me niki ndatumire ndeo niki gatumire tutigane uguo ndeciragia ndungi beyond kiko kiria giakuire no ena muture urathie na mbere uguo bills ti kwaga kurihwo ciana itikwaga gukura oko ni atigirwo ciana uguo guikara haha na kwirira ndi kuherithia ginya ciana icio tigirwo uguo kindu kia mbere ni umagare we fundi ribaribe rukungu uguthe barata andu ari angi tondu tiwe wa mbere na tiwe wa muico na tikuga muture waku ni wakinya muico ucio kwanja wa gutigamba agathia agatherema uigua giongano cio rerathi na mbere wira waku ni gutuhura atuthimu guku social media ihengania ndararera ciana no uma ni ati ona kathira githi na mbere na muturire ona wabati uthi na mbere na muturire ndungitura hema-ini ya kwenyara ubatara gwitikira ucoke witikire ni kuri muturire ukirite kihiko kihiko ti destination ni just ni fara ni kaland makaga fara-ini oguo stop over koguo kagikoni gathuka nari ndukira uthi na mbere na muturire waku kana na kondi matunyirwo ciana tugetirire tutiwe we nacio cino cio wathire nacio kana cio watigire nacio ona we na muturire waku uria watura gotanagia ciana icio bati guthi na mbere na kuutura okigeragia uria ungika nigetha hote gucokana na ciana icio wagiciarite but maisha maku number 1 utanamba gwiciria ciana maisha maku number 1 nigetha icoke ciuke next tondu ngikona ureciria ciana utekwiciria ri baba uyu kana mami uyu ri matakimuri ndambe cokanĩrĩri mami na baba yatuke kindu kigima nigetha ciana cione mundu cingicuhirira on Faru ni atutarite kuiga nguona ari wega mundu ikare wiki ni Faru atarite uguo ni ambitie akanegera hau ni ni wega nguona Faru ni wakwa no ndejira kuigura mujio gwakio no yo kiihuria karawe moge gukira Faru ugetua cui ugethio kiigira Nikenda heane mbeca cia niga tukorwo twanyita mugeni nake witu wake ri ugeni urabatara gwika undu muhuthu tu nigetha ngunengere mbeca urabatara kuinya *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 warikio kira ciringi 29 wikire okay we hau no igwa no cokete thiki muhuko imagine tucokete nginya ciringi 29 nigetha gutigirira ati we uratwirorera ni wage na mweke wa kuotanira mbeca urabatara kuinya *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 29 warikio kira ciringi 29 wikire okay kwena mbeca cia gutuko munenge na we ni woretwo muhotani imagine ati we ni we ndirahurira thimu wiku ukanjira wahotana mbeca cigana na thutha wa kunjira wahotana mbeca cigana twagutwa muhotani oro riu imwe kwa imwe kuma yoku gwa Kameme TV *542# uthikinya ria kiri wikire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 and above warikio uguo wikire okay na warikio wikire uguo nigetha njuke ngunengere mbeca twakainda gatari kunene na maundu mothe ni megukora memega na tugacokia ngatho cia manya muno na tore mugeni ni ingira thiini wa kiama kiu gĩa nyugia timu kujiamini ri ni mugia na mweke wa guthomithia andu uhoro wigi wa mbere a single mother or a single father ni mundu ure depend nake we mwenyewe ni muthomithagia andu ogo ni watigwo ri wa mbere uria kuhona amenye uria kuhona number 2 amenye uria ngiambiria muturire tondu kwina single mother utigagwo muture wake warugamira hau uguo no ngithie nginya kwanyu gicagi niguo ngimenya being single it is so dangerous tondu mundu ucio ringi egwikara aikikaranga atugena ngugu wa karanja thiku ngugu wa karanja kamwira mekugithania mugutheka ngiagethera kakangi atigirwe single na kamwe agatuika single ni mugia na mentorship to ya kumenta andu tacio. Okay, thank you. Wa mbere hoe muhera kidogo ni tondu wa gucererwo no tu muhengica tunini uguo twaingira njuge njitagwo Muthoni kana Margaret Magimais na thank you ni tondu wa kanya kangi mwahe kana mwatukaribisha thiini wa gikaro giki tuli undu mwe akenu muno ni tondu wa gutwita ringi ni ndageithia andu aria othe manduma mamukire ngatho othe ni ndamageithia othe kuria mari undu ucio wa mbere watwira ati kana ni twaragiria andu kana ni tufundithagia andu muno tondu gikundi giki gitu gia timu kujiamini gikoragwo tukiambiriria twari gia kuhona koguo ni atumia ari othe marwarite kana atumia ari othe mokaga na ruo rwa ngoro gitwa githondekete ni tondu mundu agoka akiiturura
mundu agoka akaheana mathina make at least riu ukanjia kuhona riu wa gweta atumia no ti mutumia na ni wakio na thuri othe ni athuri na atumia ya gutera ro othe mekuo ri mo turaigwiro ke introduce wiga ndi muthuri wow yes riu nikio wonaga tugika makiingira twambagire twakiambiriria gigia kuhona ona tutire na maundu mangi ma investment kana maundu maki twanjagiriria mundu oka tukamuria thina waku niki uroimire kwa muthuri niki nona nake agakwira karugendo karia okeire na ithuĩ tukamuhe hope tondu akora atumia nao mateirwo tene koguo tukamonithia tiwe wa mbere guteo wakora atumia mekitwo maundu manene agakora tiwe wa mbere gwiko tumwiraga we tiwe wa mbere we uramakio ni mwaka omwe guku ungioka timu kujiamini wakora ange matetwo miaka tena koguo ni wega umiririe riu tukanjia kumuhonia kumau that means anjia kuhonia riu okaga akakena akagia na gikeno ta ithuĩ riu koguo tukamuhe hinya gikundi gitu ni gia kumaniriria kana gia kuhe atumia mwihoko no ndiratheka niki ni mesira makore maguthukaga muno roigati tiwe wa mbere gwikwo no ni twa ngade mutu ciarine ni tambo Togo esiria. Ono mareciria ai. So no ene twambereria ni njiri tugutwara na njira njega muno tugagucokeria ngatho cia manyamiro ya thirabu kugutura thini wa tabara ya kwibanga tugicoka mutungatiri buru ni ngwenda twiyuria atiriri our mission ni tukwenda mundu kiure kiugurite Grace Destiny ni atiriri mundu ahotaga atia go pick up kuma gutigwo riu watigwo na ni wekora ni fati kuma ni tuko tukiambiriria ria tote guthie na mbere na ikoro we hau uguo ona we uratwirorera thie na mbere na gutwira no gagurikania tugitwirorera riu taru ngicoka nguka gukunengera mbeca we woire thimu yaku wa hinya *542# wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 49 imagine tuikoroketa nginya ciringi 49 nigetha gutigira ati we watwirorera no wagea na uhotani munene *542# uthure kuma box 1 nginya box 6 warike uguo wikira okay tugucokereria thwakaine gatari kunene tuthi na mbere na tabara ya kwibanga Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Kabuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV na managwetera monanio ma Sawa Farmers Field Day hari ya Murang'a Gataga tariki 29 na tariki 30 April. Arimi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni magoka mona mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ ũkeonera njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, ng'ombe yaku ĩtige kũhitha iria. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe.
Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri thitambe na gutuonia tukenaga muno hingo ciothe o gutwitikiria tutuke tuikare gwaku hwaini ugutwiroragire oro uguo twi kuu nitucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na ngurikani ni ati ino ni tabara ya kwibanga turathi na mbeko tukiria uhoro wigi cihiko aria matigitwo aria matiganite aria me thiini wa ihiko ithuothe tugacokanirira tukiga turi andu amwe na tungihota ku pick up muture ni hote guthi na mbere no ne nguite ngicokeria kwina mundu tukwamba tunenge tuthedi tuiganona nigetha akorwo akimenya na ruta wira mwega nake mundu ucio no nginya akorwo ire thimu yake hinya star 542 hash athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 arikio kira ciringi 49 ekira okay arikio uguo eta ndi munengere mbeca na motani twambere twinake haha etagwo Morini wa Ngeci wa Thumbi. Morini we mwega ona ndi na uru we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa Gokoloio. Ũngĩũrio athuri na atumia nĩ amatumaga kĩhiko gĩthũke? Nĩ athuri. Nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ? Tondũ nĩ maumaga nja ya kĩhiko mũno. Thengia ya kuma nja ya kĩhiko hena thĩna ũngĩ na mũthuri? Ũcio nĩguo macangĩrĩirie mũno nĩguo tũmaga mĩciĩ ĩthũke. Koguo nĩ ndũrĩka? Nja kuma nja mĩciĩ no ĩrũgame. We hena mũndũ ũrĩ wa gũchiti? Nĩ ndacitwo nginya ngĩnorio nĩ kĩhiko. Rĩu we ndũkorwo thĩinĩ wa kĩhiko? Aca. No nĩ ũkĩrĩ mũndũ mwĩbangaga nake? Nĩ ndakwĩbanga ũguo kando kando. Kwĩ kando kando ũrĩ ona mũndũ no ũrĩ ũguo ndũraga gũkena no ndũrĩ kĩhiko-inĩ ũguo nĩguo ũramini? We ndũkũgiĩka nĩ mwĩrĩ? Ngai waku nĩ ndamwenda. Nĩ ũkũhinyĩte star 420 hash star 542. Wahotana mbeca cigana mwarĩ wa ithe witũ? 130. Congratulations nĩ maũndũ mothe Ngai acoketie mwena waku gũkena na mbeca ciothe nĩ ciaku. No nĩ ũrandĩti? Nĩ ũrandĩti? Maici nyambĩte kũhorera ũguo tondũ nake nĩ arambire kũng'athĩria. Nĩ arang'athia? Nĩ arang'athia. Nĩ wakuĩ iki kana wĩciragia mwena mũndũ ũngĩ nake? Wa mũndũ wiki akũrutĩrwo kũ aume kũ? Rĩu rĩ Ngai witũ agwĩke wega na ũgĩe na wiki njega. Thengiũ mũno na mũrathimwo mũno. We ũndũ ũmwe njũĩ waku na nĩngũkwĩra ũtanathiĩ, we nĩ ũkona Ngai ũndũ ũrĩa itoĩ kana nĩ mũgatũrania. Rĩu njũĩ nĩ ũkona Ngai na maitho. Amina kũrotika ũguo. Haya, thank you. Cietagwo Morini wa Ngeci nĩ mũhotani witũ wa mbere wa mbeca. Nĩguo ũrĩa araria. Acio nĩ andũ arĩa very sincere. In fact niĩ nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa rĩrĩ mũtungatĩri mburu aragia ũhoro wa ma. Rĩu ũrĩa gũtindaga gũkĩrwo ngũgĩ wa Karanja nĩ kĩũmbana nĩ ndoiga ndiũmbanaga. Ndoigĩte rĩ Grace Destiny ti mwega. Nĩ ũrĩa wekĩra kĩba billboard nĩ ũkoiga wĩ mwega. You know I love those sincere people. Tondũ ndenda gũkũhe mbeca we ũratwĩrorera na ndĩnacio na we
ni oretwa muhotani uraya thimu yaku kainya *542# na ni wikiro thini wa screen yakwa uguo wacoka thura kuma box 1 kinya box 6 wathura kuma box 1 kinya box 6 ukire ciringi 49 wari kiugo wikira uki ndina mbeca nyingi muno uri hau screen yaku ni juka kunengera mutungatiri buru tukwete tugicoka kuri weri ni tukwenda uko tukiariria horo wigi tukota mundu ota go pick up ni mwatigana na mundu ro rimwe ungioya ate ni hinya hindi ingi rimwe ti uhuthu gukorwo mundu waigite kirigiriro giaku na ngwiraga kaba ute 100 kana 200 handu gukira guteangirwo miaka nikio igwa Bible gije kiari ati Ngai ni aka redeem kana ni agakura miaka ira yaku wateire ti undu ko wi muhuthu muno riria turari kuria Kasarani na team kujiamini nie ndiumaga mucemanio na ihenya uguo kuigwa Grace akiwa ni nyendaga guthie ground ngaigwa ri andu marauga na atumia acio ni maranjitire hau maranjira maundu maingi muno na to ni ndamerite ni ndakoto ndamera gutire mundu takwa muhitia muhitirio na muhitia ona muhitirio na he handu akoragwo acangieire na ngiaga hamwe ri no hakorwo ni ku make the wrong choice reke ngwire ngugi ungihitirio ni mundu wina kuo na biashara iniri ni uthiaga no kambiriria biashara handu hangi no mundu mwagi akana kamwe twiri tutatu gutigana na mundu ucio ti kuhuthu ndiramanengagia ngamira korwo oria mundu oragagwo ngoro niguo unika kiga kimwe kia mwiri kuri andu tungirarehete wheelchair amwe ndikwenda kumagweta hano ni kuri andu mararorio marerwo uyu angiukire na wheelchair nake na kamacera kare akuitwo kuguo kironda kia ngoro ti kindu kihoragwo na ihenya ngugi ona tuthia turi ahunjia tukera andu kutoka leo sema nimewasamehe wote it is not possible ndungiuneka kuguru ucoke uhone uthie thibitari no hone no wiro uthie wira ni urabatara kuheo time wambiririe kumenya wambe accept ati ndina gathina he undu kwahingicanire na njiti wetikira atiriri ni mamundu na ni ahiteirie no ni undu wa thayo wakwa ri na ni undu wa safety yakwa ri na ni undu wa thayo peace yakwa na well being kana ugima mwega wakwa wa mwiri na wa meciria ri he maundu ngwambia kurekia tondu kira ngoro yatihio kindu kira mundu ekaga muno ni gukua maundu maria uratara uraitirire he mundu ucio wina kirigiro ati mundu ndaitirira maundu maya ri nake ri ni uguo ndamuteithia kuina rwake ri ni akunyinithia rwau kuguo mundu ni aiguaga ngoro yake itihitio aikorwo ithuĩ tu ni kwendana ngugi na njugagira mitambo-ini nie gutwara shopping tu nginya umuthi shopping iyo ni nduraga more than 15 years I think as around 18 years njigua atangurira mutikamendite maithori na ni shopping tu gutwara na guthie mucii na gutinda kuu muthenya umwe no muthenya ucio ndiriganagirwo nginya umuthi ndiriganagirwo na kuu kwanyu ningakonia ni kutware abe ure wekite ni wahonokete muno ka kwamba gukunya ithuĩ tukorwo kunyite ru nginya ni no aratu ona ni ambite kuhuthira agithie ni ndurite kwanza ndi mwanake mwega wa kanitha aremeragwo ni mariteire kanitha na ithuĩ tukwiraga ithuĩ rĩu tihana tawe twĩgwenda ũyũ koguo ri ni ndi na ruo ngoro riu I can imagine ruo tu rwa kundita around 1 year na gwika tundu tunini tutu ona tutakirite 10,000 kiu ni kimera kiria kiarirwo ni itono na ngige ati undu ucio ni ndirikanaga what about mutumia waciarira mundu ciana ithatu you are right yes what about muthuri watigana na maundu make mothe nigetha gutungate mundu ucio ndangihota kuhona na ihenya kuguo no nginya sombe twitikire healing ndingiuka na muthenya umwe undu wa keri ngugi na ni njokagira ndi acokire kuria time does not heal muda honaga ni guikara teni ndina miaka 5 kuma twatigana ni ndĩigua ndi sawa no njoke thoko no ta kunĩka kũgũrũ nine na kuo miaka 2 ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ healing yuka nĩ maũndũ merĩ gwĩtĩkĩra gũteithio na rĩu rĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ etagwo orthopedic agũthondeka mahĩndĩ ndagĩtarĩ wa ngoro etagwo atĩa surgeon o mũndũ nĩ arĩ wĩra ũrĩa arutaga nake ndagĩtarĩ wa meciria rĩ nĩ kũrĩ psychiatrist na nĩ kũrĩ counselor aiko kesi yaku ti nginyu ya kuguruka biũ rĩ rĩrĩa mũndũ ona nĩ aguruka nĩ ũrĩa arahũra ciana tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ wokire ũkĩmũrehera stress na depression rĩu ũcio nĩ atwaragwo psychiatrist no rĩu we ũraigua nĩ ndĩraigua ngĩturwo nĩ ndigagwo ngwambia kũrĩ mũndũ ethaga counselor na ndĩramwĩrire haha ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wendete mamu wanyu atĩa ũrĩo nĩ nda na wanjie kũharwo ndũngĩmũria ndawa nĩ ĩrĩkũ kũnyua tondũ ti ndagĩtarĩ wa nda rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ ũkorie mamu wanyu na baba wanyu ciũria icio rĩ agũkũhe kĩrĩa gĩtangĩkũhonia ndũngiunĩka kũgũrũ ngwĩte atĩ tondũ ndĩ pastor rĩu atĩ nĩ ngũkuohania atĩ nĩ ũkũhona kũgũrũ kũu ũkahona gwĩkũgũnyo na nĩkĩo healing yao ndĩkwĩrĩ healing per se tondũ nĩ kunĩkwo yakunĩkĩirwo haha igũrũ
koguo ni urabatara time, ni urabatara gukora mutarani, na ni urabatara Ngai. Kuhoerwo tutigũiganu gwĩ wiki. Mahoya ni I'm a believer of prayers and fasting. Kuhoya tu na kwĩhinga ni kwega, no ni urabatara kindu kĩngĩ. Guthii uteithio rinda tweta andu counseling na ndirakena tondu ndirona thiku ici andu ni marathii mambitie ku embrace undu ucio. Na ndiroririe kuria ndirona hari andu ta 600 ma kindu matirakirite andu 10. Tondu na riu andu ucio matiramenya atiri marathii magire guthii o makihonaga na ndirakenire ni mucemanio tondu riri ni njira imwe ya gutuma andu acio mahone. Ni mareherwo mundu ungi mateithia gwika atia. Koguo njira ya mbere ngugi ni mundu agetha uteithio. Njira ya mundu atiri ku invest ngiri ciaku 3 2,500 5,000 gwi cancel na ni mbeca iria uguraga nguo na igathira. Ciguguteithia iguteithĩtie muturire waku ucenjie. Koguo it is possible, no ndungihota wi wiki na ndungihota wethe team kujiamini hari undu mwe magire na ugi na andu arĩa angĩ manacemania maranĩrio oiki makĩra na atĩrĩrĩ ta andũ arĩa marĩa na mangu na handũ haha no tũkuĩre tũngĩthaka. Koguo rĩ tũngĩte ithuĩ mũndũ wĩna kĩronda na ũrĩa ũngĩ wĩna kĩronda rĩ he kaũndũ gatũmaga maigue ta maraiguana. Na nikio ndimeraga ono ngikorwo we ni uratiganire na mundu ndugathi kuona na mundu rume nake utiganite no ngi na ihenya tondu andu eri mena mathina ni maiguithanagia na ihenya muno na ndeka ya guthie gitanda ikoragwo eri no iru imwe tondu kwanza wadanda ni araigua ruo ruria aiguite kwanza kanda ro hitania ite maithori teno no ekwenda gukinyito tondu menya riu ndawa ya mutumia no ihonagio no ungi riu hari arume nigo maugaga ngwenda kurikia na kuga atiriri nie ni ndirakena ni uria ndirona andu aya magithie mokirite no metikire riu twarikia hau ri mundu agathi riu ha ria tuka kwibanga ri tuka kumwe kindu gitagwo advice and guidance ino ti counseling ndukana ugene wekiro counseling counseling ni kindu kingi deeper kiria uigua ni waheo session ya 1.5 kaingi thia 1 kana 1.5 kana 45 minutes ukaheo nigetha ukerwo ningi ndugathie mathaa 3 ututirirwo maundu ona nginya mutundu uracoka wega na ngodi iracoka wega riu ugatwarwo oro kahora ugathi koguo twambiriria hau mundu etikire gwetha healing na ikonu investaga na nguo njega aikoni utoraga mwana waku cukuru njega ukaririkana atiriri wetha ici ni urabatara ku investira muturire waku na he kindu gitagwo your mental health meciria maku no matwarire mundu gukota guguteithia ni tondu undu ucio ndwari muhuthu na tutiroka gukwira ati ukahutha rucio ati tondu mathani mathira ni wethe uteithio na wewe tikorwo witikirite atiriri na nie ni gwitikira gwetha uteithio thie honete ukahora no arikia na bendekiri hau tondu ni turari uhoro wa riri na nikio ndauga kuhanira andu aingi manjiraga atiri ono ngitinda ngitwira kuhanira riu riria woka counseling ri ni tukuonagia atiriri kuhera mundu ucio kahora ri ugathi unyihitie tundu ndungiukira mundu wa gutigire ciana inyo mwere muthenya umwe. Okay, ndenda weri ni je wanaikara in a very toxic relationship mundu mehede no arumetingi maita maingi muno in a relationship ri andura moneka mahitirio ni atumia tondu atumia moe nio mahitagirio maingi muno, sorry to use that word but in most cases ni guo tuonaga mundu me aiguaga ati agikara thini wa toxic relationship. Nyambe njuge undu umwe ngugi na eroreria itu ta hau Councillor Buru arauga gutiri kindu kiruo reke nguire ta kihiko gigithira ki mundu ikaragio uguo gutiri kindu kiruo ta hindi ria kihiko kirathira either muikarite na mundu mwaka umwe kana ona miaka 10 teria mwangi ikarite kihiko ni kiriruo muno hindi ria kirathira na ukigakinya handu kihiko kiu witikire ni giathira ri ni rukoragwo riruo runene muno ni uginyanite nakio fiu taru ni ta hakwa ngiuga ri ni giakwa ndagianire nakio miaka kathabe ndindikanaga nakio mutumia akora ugathi ukamugira agatiga kana ugaikara nako agathie agoka ningi agacoka yani ni gakoge karugendo na ta uria twirigite kuga ha muthenya ungi kihiko gitithira na muthenya umwe na tuge tate gutiri mundu takoragwo muhitia mutumia no akorwo muhitia ona muthuri no akorwo muhitia o no akorwo mundu uri ogerageria mucio cio ruo ri no akorwo mutumia kana muthuri to he kindu kimwe ndarikirie kumenya thiini wa kihiko kaingi mundu umwe ni akoragwo akuite kihiko muno kiu ni kindu kimwe ndarikirie kumenya mutiko mukuite kihiko muigananire kihiko gikoragwo either gikuitwo ni mundu umwe agakua party iria nene uri ungi
ndari aretikira biũ kĩhiko-inĩ na kĩhiko kĩu gĩtirĩkagia kĩu nĩ kĩndũ ndĩkĩtie kũmenya kĩhiko gatũrira tũre we gwaku rĩ no kwakuĩte kĩhiko mũngĩtokorwo na nĩguo tugaga wega atĩrĩrĩ kaingĩ ũngĩkona kwanja nĩ tondũ nĩ ndoraga mũno mwena wa athuri ndihana ndegwa mburu rĩ ũngĩkona mũthuri wetĩkĩra nĩ ararera ciana ciake ndũĩ kũrĩ athuri mathiaga na makariganĩrwo na ndehũgũre rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonia atĩrĩrĩ no akorwo mũthuri ũyũ rĩ nĩwe warĩ na thĩna kĩhiko-inĩ kĩu nĩkĩ tondũ nĩ arehe mbara yake na mũtumia arehe ciana hau na atuona nĩ ariganĩrwo nĩ nĩcio koguo mũndũ ũcio ndarĩ kĩhiko ndarĩ serious ũreri-inĩ ũrĩa arĩ naguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ na njokere hau Councillor Mburu auga ndawa ya kũhona ti atĩ nĩ kuga nĩ kũhikania ndawa ya kũhona ti atĩ nĩ kũhika kwanja tarĩu wambe ũmenye ta ithuĩ single mothers na single fathers ithuĩ twĩ cionje nĩ cionje igĩrĩ irenda gũcemania na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩonje gĩtahonete na nĩ wega kwamba kũhona ũngĩkorwo magima ici aunĩkĩte kũgũrũ gũkũ na ni ngaunĩka gũkũ tucoke tunyitane nake ũguo gũtirĩ handũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ tũrĩtua gũkinyũkia akauga ndĩraigua ruo haha nake atua gũkinyũkia akaigua ndĩraigua ruo no tũgĩthiĩ tũgacemania ta team kujiamini nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ tũkĩhonaga na njoke thutha hanini hau hangĩ tũkugĩte ona ũngĩkorwo wĩna mbia cigana ũtarĩ na thayũ na ngoro yaku ĩtarĩ honu mahatirĩ ũndũ ũhana ona toro mũndũ ndawonaga na mũndũ ũngĩenda kũmenya njũrie ndũĩ ndũrwagera hau niĩ reke ngwĩre ndakomire gĩtĩ-inĩ mĩeri ĩno ũrĩrĩ wakwa nĩ mwega ti atĩ gwakwa ndĩ wiki na ti ũrĩrĩ wĩna thĩna no ndĩna ruo ngoro na meciria makwa ti mega nĩ ona mũndũ ũrĩa ũteng'eraga njohi-inĩ rĩ in fact nĩ nduĩrĩtie na ngamenya mũndũ ũcio ndabatiĩ gũkĩrĩrwo abatiĩ kũnyitwo na njĩra njega mũno na acenjio na njĩra ya ũhoreri tondũ nĩkĩ mũndũ kaingĩ ateng'eraga ta hau akorwo nĩ njohi-inĩ oĩ nĩho hena thayũ ũgateng'era kũhikia mũtumia ũngĩ oĩ nĩho hena thayũ ũgakorwo na nĩho horu makĩria tondũ no thĩna-inĩ ũrathiĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩra kuo tuge ti kũhũthũ na ona kĩhiko kuga nĩ gĩathira no gĩthũkio nĩ mũtumia na no gĩthũkio nĩ mũtumia atĩrĩrĩ nĩ handũ hakinyire mũkiuga rĩu andũ metana kamũcemanio kĩa rĩu tũtingĩhotana nĩ handũ hakinyaga mũkerana ũguo he handũ hakinyaga mũkagucania mũgakinya handũ kũrĩ andũ matiganaga na njĩra njega mũgetana harĩ aciari ũkauga nĩ heo ihinda niĩ reke nake ũyũ ũngĩ akauga mwakoe mũthuri akauga ndamũrehe gũkũ ndũĩ nĩguo athuri kaingĩ agĩkũyũ mekaga ndamũrehe gũkũ agĩa mĩtugo rĩ nĩ ngamũgĩra andũ acio nona matigana wega na thayũ mũthuri ũcio agathiĩ agĩcũthagĩrĩria na hau mũtumia wakwa nĩ acenjetie kana ndacenjetie nake mũtumia nĩ aumaga gwake agathiĩ akauga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũheo ihinda nyambe nyone mũthuri ũyũ kana nĩ egũcenjia koguo rĩ kũrĩ andũ matiganaga na njĩra no kũrĩ andũ matiganaga we nekanĩte tu bara nginya wonaga irema cia mwĩrĩ no he kĩndũ kĩmwe nduĩrĩtie na ngamenya kaba irema iria wonaga cia mwĩrĩ gũkĩra cia ngoro kaba irema cia mwĩrĩ iria wonaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na ona mwĩroreri witũ nĩ aramenya ũguo ta gũikaraga na mũndũ nyũmba akirĩte ũguo tondũ ũramenya nĩkĩ akirĩire nĩ kaba mũndũ ũrĩa ũrutaga kĩũndũ kĩu akorwo nĩ kobi agakũgũtha akona nĩ mũtumia ũgagĩcokia gũkĩra ũgũthwo ũgaikara ũguo mũthuri ũcio na agĩkoma ndakomaga save nĩ arigagwo atiri mũndũ ndĩ mũgũthire ndanaria agĩcomoka ũrĩrĩ ũkagwa nake akĩigĩra kĩoro kwa mũrango-inĩ ũguo na mũndũ ũcio nĩ ngĩari ũguo nĩ maũndũ nyonete gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrĩa wonaga akirĩte ũguo kĩhiko-inĩ ona ihiko ici woigua rĩngĩ andũ manegenanĩtie rĩ nduĩrĩtie ngamenya nĩ ihiko njega mũno no tuirie wone ona andũ arĩa othe manoragana nĩ andũ mataragia nĩ andũ mataikara ũkona mũndũ ũcio athire aikaraga ũguo nyũmba oka kũigĩra irio hau akorwo nĩ mũtumia ũkona aikara harĩa oya thimũ akorwo nĩwe woka waheo irio ona ndũkuga nĩwe kandu guka atĩa ũkoyaga thimũ gaku gaikara ũguo kuma hau ũgũthiĩ ũrĩrĩ ũkome ũrorete nakũ ũkome ũrorete na kũrĩa rĩu rĩ ngwĩhoka ndeto cia kuga nĩ kĩhiko kuga nĩ gũthira rĩ obvious harĩ o mũndũ ũrĩa ũkoragwo akũrĩte kesi yaku gwathire atĩ we no gũbanga wabangire tumia rĩmwe nĩ mũkagĩra ũkabanga nguo we ũgathiĩ ũkaiga karĩma ngagwa niĩ hakwa niĩ
kihiko giakwa gitiarĩ na mbara ona hanini, hatiarĩ mbara, nĩ ndamutigire wega ona rĩa mbere rĩrĩa athiĩte ndamutigĩte ni athia ndĩ kanitha athia ndĩ kanitha ngĩũka nyũmba akanĩtheru mũndũ no rĩu ndagĩka ya mũico nĩgetha athire nĩ kwanja nĩ thigũkũ athire kwao twabanganĩte wega mũno ũrĩa mũbanga na andũ mena thayũ na nĩwe mũnjĩtithie nĩ ũgũthiĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ kanitha ngĩmwĩra ona ndararĩte kesha kwanja ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ na akĩharĩria wega mũno na tũkĩrĩkanĩra thiagaga na niĩ nĩ ngũka hwaĩ-inĩ kana ngoka rũciinĩ ritho na rĩu ona ũmũthĩ ũrĩkũ atũrĩte thigũkũ nĩ arĩũka thigũkũ ndakwayaga thigũkũ rĩu njuge atĩrĩrĩ kĩhiko gĩakwa gĩathirire na kaũndũ gĩtiarĩ mbara gĩtiarĩ ngucio no rĩu tũndũ tũrĩa twakĩrũmĩrĩire thutha ũcio rĩ nĩtwo twacokire kũrehe o ũkĩgeria gũkinyĩra kĩhiko kĩrĩa gĩa kuonekana nĩ gĩgũco kana nĩ gĩgũcoka. Kesi yaku yathire atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Kesi yakwa nayo yathire atĩrĩrĩ, ndamwĩrire hĩndĩ wengĩ mũthuri ndagũteithia, mũthuri ndarĩ ũndũ areka nyũmba, koguo maũndũ mothe nĩwe. Koguo he andũ ũkinyaga ũgakirĩrĩria mũgaikara thĩ mũkorania rĩu ũrenda atĩa, mũgathiĩ mũtere ũkamũmĩrĩria mweri wa mbere ũkamũmangĩrĩria ũyũ ũgokĩrorekana hihi nĩ mbia gũtarĩ kana nĩ egũgĩcoka nĩ egũgĩcenjia no he handũ hakinyaga ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩ arathũkũma no ndarĩ na matumisi ma nyũmba, koguo niĩ hakwa hagũkinya nĩ niĩ ngokĩra ngakĩmenya rĩu tũtigũtũrania handũ twĩgera na ngero rĩ tũtigũtũrania niĩ ngoya tũindo twakwa ngamwĩra ũngĩkorwo nyũmba no aremwo nĩ gũkĩrĩha rĩ we gĩtigwo kũ tokorwo wĩ wiki nĩ gũkĩhota gũkĩrĩ niĩ ngoya tũindo twakwa na twana twakwa niĩ ngathonga koguo niĩ ngamwĩra wega we tigwo nyũmba niĩ koguo gĩakwa nĩ gũkĩra ũkoya tũkuo na ũkoya tũindo twaku we ũgathonga ũkamũtiga. Ndikana Grace Destiny wonete out of the marriages andũ ingĩ mũno tũtuta kũ embrace gwetha cancer na ihenya rĩngĩ maita maingĩ mũno na sometimes rĩmwe nĩ blame rĩngĩ andũ arata mũndũ sometimes rĩmwe nĩ blame kanitha nĩ tondũ rĩngĩ ona kwĩna tutirute tugathiri othe mekĩte counseling koguo rĩngĩ wathi ekwĩra Jesu agwĩke wega Jesu akũhore Jesu na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mathĩna nĩwonete andũ ingĩ mũno mati ihiko nyingĩ mũno itu embrace gũthiĩ counseling tondũ rĩngĩ andũ ingĩ mũno kona mahote kwĩmbĩria gũthiĩ counseling mahote na gũteithio memenye na menye maũndũ marĩa maragerera couples nyingĩ. Ũndũ wa mbere rĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũciĩ waku nĩ ũtuĩkaga wa mũritũ mũno tondũ ũgũthiĩ kwambia kuga mũciĩ wakwa hana rĩ igua tore ruta nguo kĩngĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makire na ũhoro wao especially athuri tondũ juga ni the boy child advocate atumia nĩ tũcamanagia group wona ciama-inĩ tũgathiĩ tũgataruka tũcamania na mũtumia ta ũyũ wĩtagwo Magi tũcamani tũtoyaine twĩrane tũrĩ atumia ta atano tũgĩtigana nĩguo tũrĩ nĩ we wĩtagwo atĩa no tũtahĩkanĩire ndeto na twaciruta ũgeciria atĩrĩrĩ hau waria rĩ na arataku na andũ a kĩama mũcamanagia handũ kanitha andũ mũcamanagia ucirika waria maũndũ mau werutũrũra rĩ wa mbere ũiguaga kata wagĩa na kũhorera kũgĩa na gathayũ keho ndegeta panado to timohona na tikuhona nega painkiller wanyua to the moment waria ri kure kuongea ikutoke wherever waria kana ni social media nikio turaihura TikTok atumia tukiaria ri hau athie we ituro igua ta wahona no mane ati nduri undu wero wa gukuguna uti no mwe wa guteithia andu na roma area gikusoba app uhote kurora maundu macio na njira yagirire men ni nginya wasi arũme matiaragia macamanagia koni irabu makanyua magathaka puru maeka maũndũ marĩa mangĩ mothe we nĩ gũkuĩra akua no nĩ gũkuĩra akua no matikwĩrana mũkarega kũinũka thaa mũgwanja mũkarigwo nĩkĩ na mũtirerana ĩhĩ no mũndũ mothe nĩ amenya na nĩ ũcamanagia na angĩ ũgakora ona nĩ matigania na atumia no oerĩ gũtirĩ ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ atigire mũka magacoka kwenda mũtumia acoka rĩu mahorera ũkarigwo atĩrĩrĩ na ngĩteithĩka tondũ counseling tũkĩrĩ nayo nĩ tũreka counseling no ũkoraga mũndũ ũcio rĩ ena guoya wa kwĩitũrũra makĩria kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩmũteithia tondũ tarĩ guo rĩ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe kĩhiko gĩgĩthira rĩ the other person is the wrong one ũyũ ũngĩ nĩ wahĩtirie nake ũngĩ nĩ wahĩtirie rĩu nĩ hinya mũndũ oke kwĩ counselor matimara mwana ũgagũtĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ko ndagũthirwo rĩ ndetanĩte ngui na ngeta na kĩhĩ mũndũ nĩ ekũrĩa mwana ũgagũkwĩra ũguo tondũ rĩu woka counseling tũkwĩragwo twĩre ma nĩ ta wakiri njĩra ma ngũteithie exactly nĩ atĩa nĩgetha ũhũrwo nĩkĩ gĩa provoke mũndũ ũyũ mũthuri nĩkĩ umagara gũgathiĩ atũra na kũu nĩkĩ wagaga gũkũ njĩra ma nĩkĩ wekire koguo counseling nĩ ta gũthiĩ thibitarĩ ũgathĩnjwo nĩgetha mũrimũ ũrutwo
na andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte theater. Counseling nĩ theater na nĩ ibataranagia nigetha ũke warie ma yaku wonio hana we warĩ na mahĩtia akorwo no mũhote kwaria ũhoro ũcio thire rĩ mwarie akorwo gũtingĩhota rĩ wĩohere na wĩre atĩrĩrĩ 90% nĩ ndathũkirie kĩhiko gĩakwa kana 70% nĩ ndathũkirie kĩhiko gĩakwa na nĩ gĩathira nĩ ũndũ wakwa next time ingĩkagĩa nayo ngĩko no ingĩkagĩa na mweke ũcio tondũ thutha mũtheri rĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ ruo rũrĩa rũtũraga na mũndũ mũno toguo Ndegwa Mbura auga rĩ nĩ hĩndĩ ũraigua nĩ wahĩtĩirio mahĩtia ma mũndũ ũyũ harĩ we nĩkĩo kĩronda kĩrĩa ũtũraga ũnyitĩrĩire no ũngĩkinya handũ wĩkwo sobering up ũkore atĩrĩrĩ haiya ona agĩkaga ona niĩ ndekĩte ona nĩ ũkũrekia ũhoro ũcio na ihenya to nĩ ũkũigua wĩna chance ya rĩrĩ agĩkora nĩ ndahĩtĩtie rĩ ndiramũkua mũno no ndekie ruo rũu rwambe rũthirathire nĩgetha ũhote kwarĩra kĩ mũtũrĩre waku tondũ the moment watũra na ruo angĩnjĩka ũguo nĩkĩ kironda kiu toguo Ndegwa Mbura rauga kiage gukahona no uremwo ni guthoka kuma ha guthii na mbere na guthii na mbere ti kuga ni kuhika ringi ka kuhikania ringi guthii na mbere ni gutura muturire waku wina gikeno na wina thayo tondu you deserve that ora deserve gukena guko wina thayo tondu wi mundu ona hatari no uyu na ungikorwo ni gutura nyitite ruo ruthia rukiria amahindi rukiruhotomagia andu aingi aria meruo-ini ona kudate ringi gukoragwo kwi hinya tondu mutumia aroraga arume othe akona ayo othe ni nyamu arume iga arume othe ni ngui arume ni ngui akari no ithe no mundurume na muriu no mundurume athuri na makarora kaga the devil is a she the devil is a she koguo iko mutumia ucio amwikire maundu mamuguraririe na ndarona party ĩrĩa we hihi ahĩtĩtie nĩ aremagwo nĩ kuohera na ihenya na nĩ aremagwo nĩ ku embrace muhĩrĩga ũcio ũngĩ koguo the point is counseling is very important tondu ũkaga kwĩ mũndũ ũtakwĩ no toyo ũcio ũngĩ especially mũndũ neutral tarĩ na rĩrĩ nĩ ũngĩthiĩ kũrĩ aciari na mũngĩthiĩ gũcira na aciari anyu aciari akuona we mũndũ eteno maricaini nawe taiwa mami ndagenda kuigua atĩ ndio hĩtĩtie ai hapana ona thaa icio kĩario kĩmũigua arĩ o mwena wakwa na mwana wake ũguo family is never ona athuri a mũrathiĩ gũciana nĩ mũndũ ũtoĩ nginya counseling exactly ũrathiĩ akoya ũhoro ũcio kwanja akoya personally in fact ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ nona gũkũ TikTok andũ mathiaga gũtwara ndeto ciao na social media maumaga kuo message nĩ matarwo no niĩ ndoka na rũgano rwakwa ndarũitaha ugo ndiragutara kuringana na nie na emotions na kiko gyaku tigio gĩo ona ti ndũtihĩkĩtio nĩ mũndũ ũmwe koguo rĩ nĩ wega mũno kũyũria atĩrĩrĩ counsel ĩrĩa ũraheo rĩ ĩrauma kwĩyo is it authentic taru kwa muhiano ri our brother ni mundu wa kanitha ni mundu mwega ndaranyua njohi kiko kiu no gikwa kuruta wira ino akwiyuria maundu ta mau uguo tondu menyeru hena tukeyo no hena maundu marĩa meyuragia ndira gu support yotu ya saying ati mukiga atiri andu ingi muno ringi athuri ha maiga muthuru wakwa ni anyua njohi ni kiumbani araraga akihuraga ndamurutire kwa maraya riu uyu arageire kanitha-ini thina atumia kai mwendaga atia aramenya reke ngwire andu othe matiendete indo ihanaine kwe mundu wendete muthuri murefi uinokaga thaa ithano na nema ni horo wa ma niguo kwe mutumia wendaga muthuri murefi na ndagutira nyumba takatini acurĩtio kana ngirobu ya nyumba na kwe mundu ũngĩ wendete rĩrĩ muthuri umagaraga na kou agathii ageka maũndũ na kuga gatinda agacoka akainuka ni kwena andu tacio ũrĩa matendete muthuri wa kanitha ona hanini na nĩ waingĩ thaa ici ũtindĩte o matirenda nĩ waingĩ thaa ici na ndingĩnjukia ũndũ ũngĩ maũndũ macio wagweta rĩ gũthi kanitha kwaga kũnyua njohi kwaga kũmbana timo kĩhiko nĩ andũ meciragia nĩmo mau nĩ maũndũ menja wa kĩhiko nĩ kĩ niĩ ũratiriti atĩa ũnjĩraga atĩa ngaigua ta mũtumia because atumia nĩ kũigua maiguaga no ũtũrĩ ũtegũthiĩ kũndũ no na rũrĩ rũnjĩraga ũikaraga hau ũikarĩire gĩtĩ ũguo niĩ ndia not romantic dunia famaga tutige time tutiaragia nginya no utinde nyumba tutiraria we ri haria gitini andi na haha koguo nie hari nie ri who are you to me apart from nagukunja we no hari nie twakinya ri ne maundu maitu ba gubanga muturire witu ri ni oni consideraga just the same case na mutumia he mutumia mwega muno muthingu nacio ni andu aingi magucagiriria thuri mataragia muno maikara ugo mahorerete meho matiangiuraga nginyangi no nake ni cold muthuru cageragia go penetrate uri angiona ngoro ya mutumia ucio atwikirwo akora mutumia ucio ikarite ora uguo muthingu athingite na akahonoka muno Jesu ni mwathani arathi matine na ritikio no ndangihota gutuga muthuri ni arugaga na akaruga no irio citire nginya na roho he roho wa kuruga he roho wa urugi urugite irio na wendo no gacisavu na wendo o arugaga tu na agacirehe no arora icio ti ne hiu pio ina ndogo no ni hehu pio emotionally uguo muthuri ciguaga atia tari urathi amuka waitaga gusavu agithiaga. It's not about maundu me andu moratarimo. Do we emotionally connect? Ni to connectaga, ni to samanagia tukahungurana, muhunguranire we hote ni gumicaga ona tuhitanitie ndiraigua atiriri. Kaundu gaka ngwenda kwira muthuri wakwa.
Riu gweka atia no tukende mwire sorry nyo tuheri kindu iki hote kuona tote kwaria gucuka na ugu gwitu we have chemistry andũ matakire na connection andũ matakire connection neo thina munene muno wa kihiko ima mangi mothe tondu no kore muthuri kiumbani pio no uria mahotanaga na mutumia wake mutumia ucio ni amuhagira na ihenya tondu na maya mangire ni matuikire muno gukira karia okay conversation ni njega muno hena mwana kende igwira kina etogo fragile gukwikira karibu kutuke igeka fragile wa mama na unyone tene amonirie watu twa no agakũrikaria atĩ we ũraturera no tũkũnengere mbeca haha wai-no ũmũthĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga wĩbange tũkũnengere mbeca na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tũinye star 542 hash star 542 hash ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩra ciringi 49 star 542 hash wikira ciringi 49 warikio kira ciringi 49 wetere njuke ngunengere mbeca ni uraigwa toke ata thikimuko imagine urekira ciringi 29 star 542 hash soka thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 warikio ngo wikire okay no ni gwenda ukuhoya ututikiri twambe tikiri hanini tu nitugucokereria tuke tuthi na bena kwibanga Ebi bora rugi konia kaji Kameme TV. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's name Sek Jen Goliwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Ora tiketi waku kugerera star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 2.0 tukutane jamaa. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte mwena ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tũgĩthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria na ngũrire ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ndũkwĩbanga oro ũguo kwĩbanga coke tũkũnengere tũbeca o tũnini tu 1,000 kana 3,300 cia gũgũteithĩria gũthiĩ na mbere na ũtũũro. It is back to school.
hinya thimo yaku hinya star 542 hash star 542 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 49 wariki ugo wikire okay star 542 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wariki ugo wikire okay register kinya behane mbeca hakwe mwirori ratwirorera mundu tago Felix Karanja horo waku Felix Karanja haya gwiciria tutiramunyita chamu karoke mugaragia muritago Mr. Gashanja kumena wake na salimia wageni wetu kwa pamoja sana asante sana Level wa Bogu mena mutumia waku Mama Joy kumena wake na muratura muno tukacokia gatho Johanna mwena wake nari thank you very much asante sana muritago Peter wa Goigwa thank you very much asante sana tukacokia gatho cia manya muno Vaiso Kaiga congratulations to single but forever congrats to single but thank you Kumasi Make Rehabilitation Center usitagwo Vaisani guthoma message yaku thaka ida gatari kunene na Felix we mwega pio we mwena ule kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena Nyahururu we rĩu kũrĩmia family yaku yana atĩa family yakwa nĩ njega na ndĩrona he kaũndũ goka kega ona ũtambĩte ũkinya hau ngũria atĩrĩrĩ Felix rĩ kuringana nawe rĩ athuri na atumia nĩ amathũkagia kĩhiko au muno atumia nĩ amathũkagia kĩhiko warora we ũthuthurĩtie ũkamenya atumia no mathũkie kĩhiko mangĩenda muno biũ rĩu ta atumia rĩ thikũ ici rĩu anga nĩo amwe marauga nĩo rĩu kuga nĩwona tũbeca thimũ-inĩ yaku already thimũ-inĩ ndĩraigua ngenete mũno mbia cigana ngirigana rĩa ithano rĩrĩ thimũ-inĩ ndaigua taingĩrarangĩrũgarũga nĩ gũkena ũkĩrũgamĩrĩra athuri ngũria atĩrĩrĩ athuri ingĩ mũno tarĩu angĩona mbeca ta icio wĩnacio rĩ angĩ prefer kũrĩ na mũtumia wake kana angĩamba gwĩbanga eiki rĩu athuri aingĩ rĩ na tiwe tũtarie ũhoro waku twarie ũhoro wa cia angĩ twarie rĩu tuge nĩ ta niĩ ona no twarie ũhoro wa cia angĩ ona tũtekuga nĩwe rĩu nomenya nĩ kũrĩ moragana nĩ kũrĩ rĩu mũndũ angĩona rĩu ndanengera mũtumia nĩ gũcihũthĩra ũru rĩu ici ingĩciga handũ rĩu ikũreka biacara nĩ cigũhota gũciarana nĩgetha angĩbatara kaũndũ nĩ ngũmũneka agaeteithia rĩu athuri aingĩ rĩu ta rĩu niĩ no nyamũkĩre ihingo rĩu nĩ nyuaga rĩu nyaciara ho ũguo cigũthira ona wiki ndĩngĩkinya we wĩ mũthuri mũgĩ rĩu thaa ici rĩu ici nĩ gũcioya ngathiĩ ngaigaga biacara mwana nĩ egwĩtia kĩndũ nona ndangĩaga no rĩu no gũkora mũndũ rĩu aroya rĩu ta rĩu ici ciaingĩra thimũ-inĩ agathiĩ starehe na kũu akĩnina wiki igĩrĩ nĩ thiru orio kũrĩa cirathire ona ndoĩ ndanyita rĩu thank you we ngĩcihũthĩra wega nĩgetha wone umithio wa rũciũ nĩ ngũcihũthĩra wega tondũ rĩu nĩ wekai na njĩra macambĩki mageragia mũnyaka biũ gĩkĩ nĩ gĩũthi kĩa ma asante sana thank you very much asante thank you ucio tago Felix nĩ mũhotani witũ nawe no ũtuĩke mũhotani onake oire thimũ yake ahũthĩra mũtaratara ũcio ngũkwĩraga gũtirĩ ũndũ ũngĩekire tiga ũguo ndĩrakwĩra oya thimũ yake hinya star 542 hash star 542 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 29 na maũndũ mothe matuĩka makwa makĩgacĩra gĩtomeka nĩkĩo kũrĩ mũna Mũrang'a thank you very much asante sana Siba na baby yake me mitambo mũno thank you very much Siba thank you Sami waka ndwa kamunya kariga nĩ atũrera mũno na andũ ingĩ mũno maratũrera sifo witũ gwĩtoka maua wa mamu wikura mwena wa scam ngithia gene icio mũno ndĩ mitambo-inĩ mũno asante sana sifo witũ thutha wa ngui muini thank you nĩ kũigacha mitambo-inĩ mũno na arĩ othe marathi na mbeko makinyandĩkĩria gacokie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno Ngũgĩ Wycliffe Njogu kũrĩa mwena wa Mũngũ-inĩ mwena mũtumia waku nĩ maratũrera mũno na gacokie ngatho arĩ othe maratwandĩkĩra hwainĩ ũmũthĩ gũtũrĩ maratwĩrorera tũgacokie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno tondũ wa ũhoro ũcio tugacoka thĩinĩ wa conversation tũgĩthiĩ break nĩ tugire tũkwenda gũthiĩ na mbere tũkĩrora twĩna andũ angĩ metagwo maraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo aya maiga matirako parent ketwari horo kĩndũ gĩtagwo cap andũ arĩa marako parent nĩ maseparate ũngĩ matara atĩa
Co-parenting Africa ni ndirathie ikinyitaga raini ni undu ukoretwo mugeni muno tondu Africa ina package ya conjugal aca ndiagirire parenting na conjugal irokira akamona turakana nigetha riri kuhorerania riri we nawe kari we njahi kiumbirire uciarithie na no urenda gutwarithia na mbere ucio tutiganire we ndukiiganire iganira tiaho co-parenting ni andu aria riri marathi magakinya ugima handu makaigua atiriri ni nguhota gutwarithia gukonde muturire wa mwana uyu na njuge co-parenting to uhoro wa mbeca mwana wothe ni tugire hana no turaragia maundu macio akohe mundu tigagwo kona-ini njuru na trauma njuru ni mwana Grace atwira atiriri atumia ni mahotaga guthie kwaria makaraniria na atumia athuri mundu ni athia njohi-ini ciake na maundu-ini make mwana athiako mwana athiaga ku mwana atigagwo gatagati uguo atoe details na mwana ucio ni aretigira kuria nyina tondu nyina ni agia no kari fulani ni atwikire murakaru tondu no nginya urakare no nginya mutu ogie na thina na itanariga no ni kwendaga kuga atiriri andu amwe ahikiire we wahikiire mundu tai mutwe mwega ugiciria kana wahikitie mundu tai mutwe mwega you are rimwe na ria twaragia horo wa healing tugaga atiriri wambe witikie ni wahikitie muguruki ni wahikanitie mundu wa kuhikitie ri tondu rimwe mumenaga andu matai na mitwe miega ko ni mundu murwaru ndia woka counseling twakora atiri we niwe warorire uri ehumbite ungia mutorie mathare handu ha gitanda-ini tondu thutiteno ri ndigakuhenia ati gwikira thuti ndina mutwe mwega ndigakuhenia uguo kuona murembo ta uyu magima ici ndugeciria ati na mutwe mwega kana weciria ni mundu mugima we turahuthira tondu wi haha niguo tuhuthagira andu so riu ri rimwe ni twiraga andu atiriri nigetha ngoro yaku ihone ri wambe witikire ati mundu uria wahikitie ndari na mutwe mwega na ndari mugima tondu nwi gukura ri gukura no bata ndugakorwo ni ukuite we gukura is biological gukura andu ni akuru ni agima ona ngi ni akuru nginya mena apue no ti agima na kiko akohe kindu kimwe gikoragwo gikia bata muno ni ugima ati no nyone na ningwiraga andu ngugi itanoka ha co-parenting tondu ona hau ni kwenda kuhutia ningwiraga andu kuria nyuma atiriri mutumia kiko-ini no nginya ugima ri atiriri mundu rume wahikirie ri no nginya njitikire kurumirira leadership yake tondu mundu rume akohe kindu kimuthukagia ngoro yake ona ko wi muthakatia ungikorwo wi etagwo atia waste area iragwo igana ya thura kuoguo uhitukaga rume othe makehugura bitagwo figure 8 ni weo nawe ndurigagwo no korwo ina mafuru mbanya marageitha riu ukorwo na maundu macio mothe na niwe uratigia area ya kwanyu na wi muiku mundu rume ungikaga gwathikira authority yake ta muthuri waku ndari uthakonaga kuguo na ria mugatua kuhitania ri kindu kimwe gikagiria nginya mure co-parent hamwe ri tondu nginya bare ria maundu maria umuthogothanĩtie na mumeciria aroria mungieheranirwo atĩ na mweheranirwo atĩ for good. So that is number one. Koguo co-parenting ni rabatara ugima wa iguru muno uria utari uraingira wega Africa. Nduraingira wega guku tondu most of the time ria ndariria arumi uhoro wa co-parenting ri maranjira uguo nie ndikurihera ciana cukuru na ndirona benefit. We kiri gwenda gugita we kirimu gikiri kai ciana ici ni ciao ni ciaku tondu na ti co-parenting ati ukoya ciana weekend ugathi ukamagurira pizza ukamagurira nguo njeru ndurihaga school fees we ukendithiria ici no ciana hakiri ciacio imeraga atiriri mundu uragura pizza urorainuka na tamu tondu muri aciari haha ri ukiinuka na kibagi kiihurite indo ri hage to clips na tuindo twa ciana ri mwana no nagatoka na kindu no ukiinuka na matamu matheri nyina ni akona uyu muguruki wakwa ri ni ndari undu oka naguo no ciana icugaga heri papa anatuleteaga nini matamu heri mama anatuletea matamu so no nginya ngugi hagie no ugima muingi muno wa andu ayeri magu co-parent na mwena wa atumia ri witikire kukihorera tondu amwe ni marathie na bitterness excess mundurume aciria thutha wa miaka 3 ona ni ahitirie kana atarwo ni athuri arata ri akauga ni kwenda guka muturire wa ciana ciakwa mutumia ucio akauga ni ndahingire na ndugacoke thiwethe ciana ingi ona ko ni ukurakara ri
na na njira mundu atiri ona mundu ucio na ningenaga ni andu aya ona tukiaria nao ndugagicambiririe mundu ucio muno nginya haho kaigua na wi mundu rume ukiuga ati mutumia aku ndari na hinya wa undurume na wi mundu ndugamurumie muno tondu karirikanaga atiriri ona ko ni muru ri ona korwo hana atia ri tondu mutiakinyanirie hakuragana ri nowe ithe wa ciana iriku nowe kuri undu ngicambia mundu ona ciana ciigue uria mamu wao aria uhoro wa ithe mariguo kana biu uyu no mami na baba riu ona ko wina marakara ri utigie karum njiraga singles atiriri hinga murango na ndukahorie thitima ona waikara na cabiri ndukahorie thitima kana ko no wageire ngiti ri utigie aramu no hihinywo uruthiririe no ndukahinganie maundu mothe mundu ucio atua gucoka ngugi tondu haha niho thina ukagira ri tondu aingi no ukara kumenya mundu ni serious ni mundu tanacoke muharu na ni mundu tanacoke na mathina no ikaigo mundu ikurete ndirakiri uguo ndrerira tucokano ukamuria turacoka kuwe ukatubake iyo ni ngomere na gukutumbura hari utiganite oga kukurikiria no mundu ngikwira atiriri nao nie ri ni ndebangire ndanjirie wira uyu na ndenda wambe unjire next time ya ciana ni mbeca cigana I pay for the school fees tondu na weno co-parenting ri no nginya igena kindu gitagwo structures na andu moka counseling ni gutumiraga co-parenting nduroka gwakwa na nie ndiroka gwaku na no njitikire ni wahikanirie na ni kumenya uria tondu ciana ici to kurihirwo school fees njiraga atumia atiriri we mwanyithanitwo ni mundu rume ucio ni undu wa kindu gitagwo wendo romantic love na wendo no ciana ici ni thakame na thakame ni yaragia ngugi thakame ni itanaga koguo ri co-parenting ino ri no nginya urikane thakame ri ni itanaga na ona mwarega co-parent ciana ciagimara ona mathomithitie wi wiki ona ukerutaniria ukeima gia kuria na gia kunywa magima ici ciana icio na ni mungenegia tondu nyine mugaga uguo ugakora wega tiri ndukari ga gwikira no marakira ithe na thiri neguo no ni ko ni wamwiri atiriri mi mukita kwenda kuona dadi sinaga shida ndakwira 100% matiri mwakira na thiri makauga mami witu ri ni tondu ndari thina na baba ri ni twambe twakire mama sure no tondu menya weri we ni ithe urarakarira ni ndu wa wendo no kana gakaretwo ni thakame koguo ni njugaga atiriri andu ni matiganirie karumu ni wono no nginya ucio muru kungikaigwe kamwana ucio nenda kumuona ri tigakorirwo tondu nao angi ni ngoma aguthia feed mwana na ciugo njuru cia kumurunyeria na nyina cia kuga wi mumaraya cia kuga hana no wona riu ungimenya mwana waku ni aguthi affectwo psychologically riu ni tugaga atiriri put a boundary okay ni athie kahinda onako ni miaka iganona na ciari matie gwitigirwo uri gutariria ciana it is ona kodi ndakorwo hori I know it can tondu na ithu turi family no turi challenges cito it is very easy mwana okiritie miaka 6 ri no wote guikara thi nake umwire na riu ri kira kiratumire mutigathi kuona baba wanyu ri baba wanyu ni akoretwo akinyua muno na rimwe ni arumanaga muno na ni ngwenda ngoro cianyu itigatihio mwana ne haka mwaikara ngari ni ndi na thina mugigathi kuika atia no tha icire he ciugo angimwira na muri anini mami tutavumilia ukamwira sami ndio mama yenu naelewa mtaambiwa maneno iharibu mioyo yenu mwe time ningeka atia na ndikoragwo na thina na baba wanyu ni mugathie kumuona okay na ona hena murugenda kuongera kaundu hindi na kwamba gucinwo ni horo wa riri why is it obvious ati andu matigana mami no thiwe na ciana na niwe wenda we safe niwe mwega muno utangithukia ciana against the father niwe mwega muno utagika ciana uru niki gukoragwo uguo tondu ri hea heaga ni kurigwa atiriri gutire muthuri mugima ungikara ciana wega yuyu umwe wina ciana hau oroto uyu ni njuragia kiuria tondu riri ni nyendete ko balance equation the fact that atumia ni tutigagwo na ciana kana tugathi na ciana ri ti kuga we are the safest kandi si tuko fit sana ukona ciana ici kwina ciana nyingi muno ireragwo ni atumia magite kana matigarete na thuri cigakora na ruo ruingi muno ikagererio maundu na ikagiranirio ikahingirwo handu ati ciana icio nginya tondu ni no njuge kai mwathani ni tijaga njuga hakwa nikio ngangihia itaingirwo kama metha iguru ni ri ni njue wega muno kwa baba witu ni ahetwo chance ya gukoma maica-ini makwa ndi kanini igire kora imuno gukira hahandi niki baba witu ena kioneki gitu mami witu agitugirania
na ngitugiragia in a way yari very traumatizing. He used to come to visit us. Tokerwo tole. Itona ngari iyo kahare ya ready. Tokerwo twihithe. Aroka na ngari. Eni. Na nigetha Fai Primary School, P Box 10 South Kinago. Oka na ngari ndune. Twerwo twihithe. Ni hakwa ndamwendete ta kuguruka. Ndirigwo baba na niguo ndimunyoteire. Uguo ningwihitha hani. Nigetha ndige kamucuri ka nguo yari ciari ndaihu twekera ndaihu na itambaya. Ndige kamucuri ka nguo kangioneka ajite. Uguo ningwitwe ndetigira baba ndakanjite arakare ahure nikio ndeukithia ndacoka. Uguo twacoka gwi baba uka kumuona mami arakarite tekore tumuone. Mami ari mwarimu uguo netuhea irio tutie twahota mwathani agocwo ndathi akira tuna cukuru na batabure. Uguo ri economically we were fine, but emotionally we were not. How no to gukorwo era mababa witu akagana paper bag igana uguo ya indo agikora uguo igaikio kioro ona kindu ngiruma. My friend, we were the boy child advocate. The first boy child is my father. Now, he was not affected. He got another family. Na kirera ciana ingi wega biu. Ndo ithu tukiumia. Kogwo njugaga atiriri, mutumia akirugama kuga ciana ciakwa ni havithi. Omenye mwana ucio no arahitiria. Tondu mwana ucio aragura ro muthenya akimisa baba wao. The pain of missing the father. Niwe tumaga mwana ucio athie na thi. Deke, baba ucio tagikite mwana uru. Riki urassume no nginya baba eke mwana uru. Why are you assuming? Akirite wa mwana ucio. Ndaheo chance. Aikone kwenda that is. Aikone kwenda that is. Torome kwina rugi matangienda. Aria matangienda that is okay. Acio matangienda ni sawa. Tori ngethire kihikania ndambire kuga ni ari ciana handu. Uguo mutumia uria hiki ndangenda kuigua kana kale agayoka guku. No aiko baba ucio ni arageria gukinyira ciana ciake. At all means ni aheo rutha. Ngoda kuga atiriri onani. Koguo destiny auga. Ni uhoro wa ma. Gutige kuoneka atari atumia magitigwo na ciana cikare wega. Ona kwina angi mena o macirutire kwi maithe mao na ni maikarite wega na baba wao ari na muturire mwega wao. Na ona umuthi ukore muthuri wa ciana ciake ciathire na ona ndari ahikani ona umuthi ne miaka ta 10. Auga ciana ciakwa no igeka atia? No igeka. Tawi ni case mutumia aku nenda ukakuona ciana. Hau ne ndaugite na hindi iyo ingi ngauga ona hingo twauma haha ndari aroka thutha ucio. Na ngiuka ndurumugiritie. Ni ndaugire njugaga o he kindu itangika. No hari undu mwe twirana haha no uke ringi wikire ciana undu itarari naguo kiu no kio tungikoo tukigiririria ciana ciage kugia na thayo ri irakoragwo naguo na he handu ningi ungirora wone na niho thaingi ingikinya handu ndegana mutungatiri njugi atiriri ati mundu no atigirio ga chance nema ni tutiuga ndungiuga ndungitigiria mundu ga chance no ga chance gaka ri ni gabati gukorwo atiriri uramuhe chance ya ihinda rigana atia we na ciana icio mwaka umwe kana iri okione ciana icio igikinya handu ati mundu ucio athie aikara miaka 6 5 miaka 8 ri agutigire kana ke grade 1 aranjia gucoka kuri we hindi iria mwana grade 8 ri kana riri form 1 ri mundu ucio aroka gukurehera thina kiu wambe umenye tondu kwaria ma miaka 8 kana miaka 5 ko ari mundu mwega ni angioke ko ari mundu mwega ni ungioke njugi atiriri then hii unasikia tunasema tutalea watoto ni tukurera ciana wewe na hau na hani ndi na hano ni turateithania kurera ciana hatiri ugwati munene ni nyonete to cio hatiri ugwati munene nyonete to cio niki magi maici ogwe haha ri ni single mother etiguo ni nie ndamuhikitie kwa mfano au no muhikie na ona riu ogo ingi kweli magi maici ri ena ciana ciakwa o ta icio ngoragwo nacio etiguo ciana icio ri ni ndiraciteithia ciana icio ndiroka na ngathie nacio mundu ni auga no akahika ringi no ahike ringi no ahike atingi munene ona rumeikira thikiriria ngwire ati muthuri ungi yagira ciana gwakwa na niho ndiroria na niguo ndimoragia atiriri single mothers ndegwa bu ciana ciakwa ri ni ndoka ndacioya etiguo niwe uhikitie magi maici no ndugukimuhikia ni ndoka ndoka kuria uria nie ni gaturanie kiuria giki gaturanie kiuria giki nigetha tukiuga atiriri ati turateithania kurera ciana cooperating ai
ndoka ndoya ciana ciakwa ri ndathie nacio ndaciruta kwĩ Ngugi ona ndamutigo nyũmba rĩngĩ aumire Kameme ũtukũ akinya nyũmba nĩ Sunday wamagira ucio kiroko mande wĩhurũkĩire ũguo andũ ũrarĩira ũratindire wĩ MC ũkome rĩu wĩ nyũmba ũhurũkĩte wĩigue Mwangi bara hau pipi gwaku gate-inĩ ndĩrenda ciana ciakwa na mwĩna magi acirehe thiĩ nacio wetereire ciacoka nyũmba ĩyo wacoka ona tiga we wetereire ciana icio ciakwa ciacoka nyũmba ituĩke kĩhariwe wetereire ki gũkũringana ndĩrenda tũranie twĩrane kĩndũ ngoja Destiny ũkĩaria ndĩrenda tũranie kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ haya ndegwa nĩuga wega mũno mwana akenagio na kĩ na tutamtamu etiguo mwana ucio njukire ndamugurira tutamtamu mwana ucio ndamutwara mecuha-inĩ mwana ucio ndamutwara swimo mwana ucio ndamutwara pizza-inĩ mwana ucio ka mwega muno ndamukenia wega biũ aigua nĩ mukenu wega biũ na weri utindaga ithukuma-inĩ ona time yao nduonaga riu marigu na kiu nĩ kiuria kĩmwe njũragia na ngwenda tũrania na tucokanĩrie wega mwana ucio ri tonenio atiriri nyumba we Ngugiri egugwitao niakitinda na ndadi ne amutwarire kurie kwendagai na ni amucokia oka gugwitao we no je ko jokie 1 minute na Grace ndeke mwe turari na example huthu tondu ndamwira maundu maya ni gukamaroka ona ngithii na court of law ri cira aikohe cira wana tuo toria tugago na ikoini cira tuago na ki twari na kesi huthu muno muramiona no ithagia ithia na mbere ya maundu ma Kanyari na niona ciana icio ndaria tondu ni undu wi public domain hari ciana ora cietaga baba na cietaga dadi no gwire behind the scenes ciana icio nicio tuigatwarwo counseling tondu undu ni undu mweru uroneka thiini wa Africa no ngiye kosi no gima ciaringana nginya umuri wacio bada tamureke ndikie nigetha hote kurikia hari maundu tari uthimu ici ni hindi turamenyire kuhuthira no ngianjirire ati no njeri na mundu wa America ati akiruga nyone hau ri tuonaga undu ucio ni ta magic ona kwa andu mauga ni urogi koguo kwi kindu gitagwo adaptability no nginya wambirie ku adapt Mwangi single father na ririona turigia na forum ingi ya single mother ciana ici ri tiga kugieka ni ciana ciaku muno ati we uria uthuire mundu uria kana uria wiciragia makwiciria niguo ati ciana icio ciathii tuika confused mwana uyu aikario thiri ciana citu ni iranyita maundu na ihenya muno kaire tukarega kunyonaga thaa ici ri no kaigira laptop gakuonie kindu toy ni horo wa ma koguo turaikara muturire ungi mwana ucio ni akota ndakwira kira kingigiria na riria tweta andu thiini wa counseling tukaga mundu ni aranyua excess ni aguthie gufundithia ciana icio mitugo miuru aca koguo ciana ici utanacianjiriria muturire uyu ri ni ciagia na mundu wacira atiriri kuringana na maisha maria mekuo thaa ici ri mami wanyu ni akwendete na baba wanyu ni akwendete muno no haria makinyanirie ri giki uigwa gitwo kihiko ri ni maremanirwo eri no mena bata waku namba 2 he kindu gitao consent ya mwana ucio athire ya mbere ri ria kere ukamuria atiriri una hari kindu ndirona ha kiracera fia ya riri agithie ende baba wao muno yakithie ende mamu wao muno ona tigo ona fia itu ni riri nigetho address ni atiriri thaa ici ri ithuĩ ikarĩte ũguo mũndũrũme ũngĩ aiagĩre ciana agathiĩ gũcitiriti cioka cigũgwĩta ona cigũgũkua atĩ na rĩngĩ we nĩ mbia ũtarĩ na rĩngĩ nĩ mbia ũtarĩ ona mwana ũcio ategũkũhe gĩtĩo ona ngerie hanini ũguo mũhunjeri ũmenye ciana cia rĩu nĩ njũgĩ mũno ciana cia rĩu itirabatara atĩ ũcihe maũndũ cio cienyewe nĩ irona ta rĩu tũngĩgerekania na ta ciana ta ciakwa ũguo rĩ ciana ciakwa ndirabatara gũcihe story ya ithe tondũ ciana ciakwa ũrĩa ndĩcirerete rĩ nĩ irona majukumu menau koguo ndirabatara kumera baba wanyu ni moru murabatara mwende baba wanyu tondu ni gukira handu ndimere ati no muthi mwende kuona baba wanyu wanini sasa mam tondu ciana icio ni iraga gikeno gia ithe tondu ndakoretwo ho taru ni ndaigua mundu gwitwo my sister iga wega no na kiugo parento ni koragwo njega muno tondu mwana ucio ni gukorwo akimenya ithe uguo raigua ati ni gukorwo akimenya ithe that means ithe ni arathie cukuru
akarihira mwana ucio cukuru that means ithe ni areta mwana ucio makamenyana nona koguo mwana ucio gikeno ni ekumenya ithe na ni ekugia na wendo wa ithe no riu ciana ta citu gakora atiriri ithu wa mthing mwana ucio ndo ithe ndari undu amwikagira ndamuonaga koguo ndari na gikeno kiu hau niho turorania atiriri Ngugi ni ndiroka ngeka maundu mau mothe ucio mwina ake nyumba ucio mwina ake nyumba na ciana icio ciaku aretwo ni ciana icio niki areka to maundu mau mothe ni ndiragika ta ithe ri no guikara itaraikara nacio ucio namba 2 ri tu ndimugene atiri nigetha mucoka ni twari nigetha mucokie nie ndi ithe mureri ri ni ndiramuhe gya guikara ona no ko ndiramwikira all the duties ira ungikira ta mwana eta muthuri tondu akiri gwakwa then uyu woka ri ringi aroko guthii gutriti ciana ici na gwika maundu maria mangi simenyage niwe ithe so muno hota ukona two fathers andu mure conflict itanacokeria ni ngoria mwarikia andu mure ndimwetarire ha murikie we contract mauga atiriri ciana cia tha ici ni njugi isn't it number 2 no nginya witikire atiriri magi maiste guture wiki na thini wa muturire waku ciana ciaku is part of your life okay you are a father dina ciana we are all fathers God forbid to gitigana mutumia wakwa ri ciana ciakwa is part of my life nejagire kugia nogi mana niguo njariria atiriri mutumia uria ena muturire wake na ciana hahora tindo kinegena ri akoni urarihaga nyumba ri ithe ndagia muthuri riu tiga kuriha nyumba we thomithia ciana akoni uraguraga nguo ri ithe ndagia muthuri thomithia ciana cirire medical cover number 2 urathii kuringaringa kwene niki tuthondekaga structures and systems ciana ici irioyagwo hana ono ngithi gotini umuthi ciana ici irioyagwo hana muthenya muna na irienagwo actually there is a point ona inyuĩ to nginya mucemanie na we urathii guruthiriria muthuri we ekite kinyana niki urenda mutumia ucio kai we na bata nake we nawe ko taiganitie kana kai wenda gotie mundu urenda ateze kiakue ciana itigo iri ciandigwa niki we enda peleka watoto yeye ina kindu gitagwo structure and system ciana ciagwo ni kazini ciagwo ni muritu wa wira ciagwo ni uba igatwarwo ni ndeubere matwaraga holiday warikia nacio ri icoke kuria nie ndarikia nacio ri ciana icoke aria itana igwa ndaiganira ri ni turi haria tucemanagia tondu co-parenting ti anyu muri inyueri no nginya hagie na rifari tondu mwikaine muri ahurukie sorry kai ndakarire muri andu eri matene mitwe iri miega Ngugi koguo ni harabatara rifari uri urugaga atiriri no muthi we Ngugi urienda offside rifari yakore wake wewe urienda offside so if at all tondu co-parenting tondu nwamenya hatiri na thayo hari inyueri hatiri na thayo ciana ni cio the center of attraction hena rifari wa kuroraga rifari uyu no rifari uyu namba no akwe counselor number 2 no akorere ari metagwo child officers ire ego borithi na inyuĩ no nginya mwitikire andu amwe haha ati no nginya muhe acia ona mwatinda munegenete ate haha uyu is a product of a failed marriage ni am a product of a father wa kuithiria mutumia na ndiramwiririe uguo na he mwanake witu na ndihananagia tondu it is a public domain mwanake ucio etagwo Tony ni murata wakwa mwanake ucio riria my father agiire mundu ungi mwanake ucio riria athire wika class 8 atari aria kindu gia muthe tondu muthe ni agithire akihara na maisha ni ma mundu ni athiaga gacokathi mwanake ucio akiuga ni ndenda gutanio na baba akirwo ni mamu wao na andu awa atiriri kwaria ma otoguo magimaici nie baba wanyu ona tutuika ni athikirwo akiuga no na hau kaburi kari thi nyoni uritwa riu ni nditagwo hau kaburi-ini what can you do utafanya nini and even today as I speak mwanake ucio ndari arekereria my father na ariki university my father natikumucambia ona ndangikwira kiratu kia university kihana atia tiga kiratu ona ifuku to ni aharire gicagi no thakame akirikia ata babangu akue kwa graduation so riria ndirakwira ati mwana welfare ya mwana ni ya bata Okay. I know what I'm talking besa nigetha kuhe time ya gucokia we hau na niraigua ni coketa the kimbu ukora ni kwenda tukunengere besa urabatara gwika undu muhuthu muno hinye *542# *542#
ucoka thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 wekira ciringi 29 wikire okay star 542 hash uthura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 warikio go wikire okay 29 shillings joke agunegere mbeca rä ndä coke kwä Grace Destiny nä getha woni waku nä å rä kå Grace Destiny rä u rä ana mraiga wengi washughulikangi wanatupa tu watoto akarä karå gendo toguo Ndegwa Bull auga atä rä rä nä adaptability turarora å rä ndo må geni må no thä inä wa Africa tondå ndå koretwo wä kuo hasa tå ke gä kå-inä rå thä mä rä rä a tå raria må thenya wa må thä andå maratiganaga magatigana nä atigwo na ciana må thuri agathiä akahikane na kuogeka nä å rateanagä rio na rå ciaro rwaku mwatigana må gatigana å guo na maita maingä å rakoraga atä rä rä ciana nä cia må tumia koguo nä rarä natural atä bamä yathira må tumia athii na ciana å horo å cio thire akue nacio akue nacio må thuri na gå tirä må ndå ragia må ndå kä å ria but co-parenting nä yanjä tie kå ingä ra na njuge atä rä rä thĩinĩ wa co-parenting ndũngĩmĩtigithania na blended families tondũ blended families nĩ kuga atĩrĩ ndoka na ciana ciakwa woka na ciana ciaku twacamania haha gatagatĩ hena ciana ciho na ithuĩ nĩ ithuĩ twendanĩte ciana itiendanĩte twaitiũĩ the kids are not in love nĩ ithuĩ twĩ in love thĩinĩ wa sako ĩno ya wendo ciana nĩ gũcikucia twacikururia twacirehe ũhoro-inĩ ũyũ njuge atĩrĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno guikara atia thĩ haha ciana ithi na gũkũ ciĩkĩrwo maũndũ rĩngĩ itarahota kũmekĩra megũka mandu ĩyo megũka magũtwĩkĩria ngũgũkũmera mami nĩ wethiniti na nĩ mwaiguire ũguo rĩrĩa memorial service ya Betty Bayo because ũgĩ ũrabatarania haha nĩ ũyũ entry point itũ nĩ ĩrĩkũ ciana citinacomoka ta makunũ twendanĩte nĩ ũroĩ ũgĩũka kũhikia nĩ wamenyete ndĩna ciana ikoragwo na ithe na ithe ũcio nĩ akoragwo tigũikara na ithe tũgũikara nacio na magĩrage mũthuri ũcio ndarĩ na thĩna kĩndũ kĩa mbere njuge na ndaugire haha tũkĩrĩkia last time tũragia haha anga nawe na ngiuga atĩrĩrĩ tũgũbatara topic ya blended families it's a very sensitive topic tondũ topic ĩno nĩ ũhoro wa rĩrĩ andũ arĩa mendaine na ciana ci haha ciĩna ũndũ ũngĩ na gũkũ thought ti ciakwa ndĩ wika nĩ ciakwa na ithe nawe ciaku tirĩ ciaku wĩ wika nĩ ciaku na nyina twacamania haha gatagatĩ kwĩna andũ ũngĩ tũtigĩte nja mangĩtũ affect koguo kũramata atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mami wa ciana ici ndoka nacio kwĩ mũthuri ũyũ rĩ ndĩracirepresent atĩa kwĩ mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ ndĩramũrehete he ciana ici we mwenyewe aroka atia na niho mundu othe arabatara gukorwo na ugi blended family ti akira mundu na co-parenting ti akira mundu ti andu ahuthu tondu kiura ndigetha guongereri ni atiri tondu kwa muhiano riu ithui African tradition tureraga mwana nigetha agatuteithia in future sindio riu we wakura ri ici gateithia ithe uragika atia nacio exactly na hau niho ugi urabatarania ika tugubatara tuke ithomo nyingi muno cia guthomithia andu maundu maya tondu reke ngwire marathio mongererekete na gutie ndeme kunyiha Africans we have to accept how you can say every day you muno exactly na koguo ri turabatara tumenye atiriri we hotora kuikia mutumia wena ciana ici na ciena ithe haria ndirabatara kumenya undu umwe ciana ici ni cia ithe uria na ni cia kwa bado to ni cia mutumia wa na cirakura na igateithio uramarera bado still mwire ni wona karugano gaka turaria ni reality irigo ground kuhana uguo ni kuhana ngira neo mahiria ikuo koguo murabatara atiriri mwaranirie na murikanire ati ciana ici ciraingira mubango-ini wa andu atatu nie nawe na uria turatiganire oguo at every point agikorwo we ciana no uhikie na wanyenda muno ririkana o wega ati ciana ici ciena ithe muno maroraga ciana iroraga muno haria hena kiria muno maroraga nginya aciari a thaa ici tiga kuga ciana uga nginya aciari ofia cia ciari mena mwana uria twĩrane atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ambaurie kĩũria nĩgetha weciki twe Grace time hene mbeca acokerie cicio tũrania wega atĩrĩrĩ twĩrana wega atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na we wauga wega tũrera mwana agatũteithia he ũndũ ũngĩ wĩho thutha wa mwana ũcio gũkũra ona ithuĩ tarĩu niĩ ndirĩ na kahĩ na kairĩtu he kĩndũ kĩngĩ ningĩ tũbatiĩ kũũrania mwana ũcio aneneha rĩ agaciara ithe ũrĩkũ kĩu no kĩndũ kĩngĩ ũbatiĩ kwĩyũria ũũ nĩwe ũkĩmũrehete akamuoyaga irio angĩgĩa mwana wa kahĩ rĩ angĩciara angĩtua kũraciria ngĩraciria ũraringana na rĩrĩ mũrũmĩrĩre ũrĩa mũrũmĩrĩire kĩũgĩkũyũ let me say something ririkane atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa mũtumia matigana
na muthuriwe Grace mano njitikire mangotinie nguhe chance itegugutinia abo mahe masiri aya thank you rabatara kuinya *542# *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 cha muna ihenya na gacokere tabarira-ini mase we mwega Ndemwaga biũ. ni ukuinyite *542# Nĩ kũinyite *542#. wahota mbea cigana 100 hey congratulations hwaini waku ni wakwagirira we Amen. Asante sana. Ucio etagwo Masi. Ona no utuike mwotani tondu no tuguthi na mbeko tukiana mbeca. Urabatara kuinya *542# coke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 29 na wari kiugo wikire okay back to the story na ihenya muno nigetha ukorwo gicokia ciuria icio turakuria ndauga atiriri umenyo na ugirigwo irabatarania nigetha ukiingira thini wa system iyo ri ugakorwo wi aware kiria ura expect tondu ingĩ macamani gũkũ makenda na tondũ mũndũ akĩkora na maici rĩ magi maici acamani nake na gũkũ bara rĩ ndarona ciana tondũ arũme rĩ kuona monaga we wona mũtumia akũgucĩrĩria aharũka ngoro-inĩ kuu na meciria no ũmũhikie ũguo ũramba ũkaigino maũndũ maya megũgũbuata ndũrĩ na wĩra namo ndũrĩ na shughuli namo ndũrenda nginya kwamba kũmenya details cia rĩrĩ relationship ya mũtumia ũyũ rĩ ciana ciake na ithe rĩ ihana atĩa ũguo ũndũ ũcio ũrakũgũtha wĩ thĩiniĩ mũkanjia kũrũĩra tondũ mũtia discuss na maũndũ macio kuma kĩambĩrĩria ũndũ wothe ũngĩarĩrĩrio o ta ũrĩa ũkĩhikia mũndũ wĩna mwana ũbataraga gũkorwo wĩ programmĩte mwana ũcio nĩ waku nĩ wamũhikia wahikia nyina na nĩ wenda mwana ũcio ũguo noguo ũrabatara kwĩra atĩrĩrĩ ciana ici ciĩna ithe ũngĩ wĩ handũ heho nĩyo reality ũhoro wa no ũgateithia ũrĩ ti project ya ngũkũ waiga nĩgetha mĩeri 3 ĩgĩthira wendie ũyũ nĩ mũciĩ ũrathondeka na mũtumia ũyũ wendire ciana ici nacio rĩ ũracirera tondũ nĩ cia mũtumia ũyũ wendete tia kustenganisha ciana na mamu wao hau niho thina wothe wambagia ungienda ciana ici tondu cia mutumia uyu wendete ri kiria mathia gwika na ithe na kure none of your business tondu ciake nawe ugubatukira no nginya ukorwo wihotete ati ndui na mwihoko igite hari andu acio to nginya tondu wa mbere ria Kenya benjorie kiuria ni tha icigirira ciana ciakwa itarakimena netha makangurira kindu ithuĩ rĩu tureraga nigetha magatuteithia magero kamuteithia no kuringana umenye na ugikuyu no ria twamenyeranite na nikio urakora ciana riria mwatiganaga na muthuri ri ciathiaga na mutumia nigetha makahana ta mamukana na muthuri muthuri agathia akebanga na maundu make okorwo ni ekuhikania akahikania na ciana ciake na ni ngathie ngeikaria tondu haha still umenye hari ona thina ungikorwo ni ndoima kwa muthuri ndathie ndahika koguo umenye wega biu biu muthuri uyu ati taru uguo njikarite uguo hike na ni ndaigua muthuri atindi akite ciana ri aga cieko ciana ono njikaikarite nona i ciana ihana atia riu ni ona ngenjuri uguo ni kumwira we ndigithia tondu we ni atriri na ngondo mono kumite ukamwira atiriri mwana ni onire mundu urio muthomithagia mwana ni onire mundu urio mureraga tondu ariri etagwo selfishness kunde kwenda tikwenda tondu ariri tikwenda tondu ariri ungikorwo ndina onda mateithagia ri thikiriria ndina onda mateithagia no riu toni ndona mundu wa kumateithia ri magiera ni horo wa kesi yake ucio niwe baba watateithagia ciana you're talking about one case toni horo wa riri baba weho wateithagia ciana na inywe mware mano watunyukithia ciana wenda wa ithe nikio turiga atiriri ungikorwo ni muteithagia ri hau ni sawa ni hau ona ndire na thina ungikorwo we ni oya jukumu no nake oya jukumu hari ona thina tondu wa riri umenyete riu mwana ucio ri ni ena baba uyu ndina baba uyu ni athie nena baba uria still umenya baba we nyumba ndari kindu niki ndari ni tuge atiriri ndari kindu niki no ngomba ndari kindu ungibata kwi muthuri uria mbia uthie gwikage umenye wega biu ona ingetiga muthuri nyumba ndirathie gwetha uria wina kanyamu tondi ingiuma thina-ini njoke uria atiriri ugima niguo kumata haha na thina nduri ugima ona wewe muthuri wakorwo ni mutumia uyu wina ciana na ciana ici ciina baba ona we haria ngwenda gwiciria atiriri muno ona wewe na ciana cia mutumia ungi uteithagia kundu because what is blended family I come with kids you will come with kids uguo ingenda gwikira na niguo ngugwikira nake ti muhiku ucio ndeithagia
nake muthuri ucio amenya au hatire kihiko no giguthira ona ni ndige kuhiki ucoke uteithio ukana ciana ciaku ni ngucihota ni ngucihota no menya thuri ngi tutikurera thuri ciana turi athuri eri na hari ndo mwakiuga atiriri andu manehumbira omwe o haha ciana-ini ri haha ogo ginya trust no igoro ringi obviously brother family ni riri ucio no nginya ndo introduce thini wa kacha itu na thini wa mabũrũri marĩa mangĩ mũno ta America nĩ maũndũ marutaga wĩra no gũkũ bũrũri nĩ tũgũbatara mũtuĩke council nyingĩ mũno tondũ menya atĩrĩ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ Grace thikĩria Grace ithuĩ mũndũrũme tũĩ atĩrĩ mũndũ wa Africa aikona ateithia ciana rĩ ũgĩcicokia kwĩ nyina wambe ũrĩe nyina wambere getha rĩrĩ Grace tondũ rĩu mbere atĩrĩrĩ mũndũ meciria atĩrĩ ngũbenefit na kĩ na mũndũ oigaga atĩrĩrĩ ndingĩteithia mũtumia wĩ kwĩ mũndũrũme tondũ menye njũĩ atĩrĩrĩ batiĩ gũteithia mũtumia ũcio ciana ciakwa ngĩhutagia kĩndũ mũtirahota gũseparate mũtumia na ciana that's the point ciana nĩ cia mũtumia tũtirarega ciana iti cia mũtumia nĩ cia nyinyi wĩrĩ athuri arĩa mekuo marenda makorwo no nĩ atĩrĩrĩ wĩna mũthuri ũngĩ na njukũ niĩ ndĩna mũthuri niwe wĩna mũthuri tondũ ndĩikara na ciana ciakwa kwa mũthuri ũyũ rĩ nĩkĩo mena mũthuri ũyũ gũkũ no we nĩ ithe mũthuri we ithe rĩ nake ũcio no tondũ hau tũtirĩ tũraigua na ngũ mamwĩtaga atĩa moka nyũmba nĩkĩo ndirĩ ndĩracoka ari mwitaga ngugi tareke tutherere kesi ino mburu amiga igatiriri umwe maramwitaga baba ndogi maramwitaga dadi netiguo so undu turigane atiriri this is not meant for poor people it is not tormenya no ginya ko hena si mutare kindu me toreke gore Grace ri atiriri turi tuiga atiriri thaiciri mundu ucio ni oka wikarite gwaku uguo muthuri ungi ni oka ni ira ciana you see that is African tradition undu ucio nduthiaga na mbere no riri tugiyate undu ucio ungi ni atiri thina uyu ungi naguo ni atiriri turana atiri ciana ri rirayo ni baba wao na igathie muthuri uyu maraika na nyina ri no na eko o ni aramatikira kieri ndiroka kuingirira ki kana uriga atia ona he kindu kimwe ndu uyu turarora single mothers turia nie etiguo tuge nĩ ngũhikĩti no wega exactly tuge atĩrĩrĩ ndũgagĩthiĩ kũhũrwo ningĩ tuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ single father etiguo na ndĩna ciana ciakwa nyũmba nĩguo ciana icio rĩ na nĩho njũragia andũ na nĩ ndĩmoragia mũno aya rĩrĩa twĩ harĩa twaragĩria TikTok-inĩ yakwa Mwangi single father life rĩ mũtumia we no etĩkĩre ati nyina nĩ ndahikanio mũthĩ ũyũ nĩ ndakũhikia Grace we mwene rĩ no wĩtĩkĩre mutumia ũrĩa ndahikĩtie nyina ciana icio agoka akoya ciana agathi nacio agacoka agacirehe wenda nguhe horo wa maica makwa kana nguhe ana mũrogi atire hara we rĩu turauga we ona hena mũrogi atire ukiarao thigeria mũrogi atire ukiarao watoto ku access baby daddy where you are in another marriage the kid would disrespect the husband because they maybe he don't treat them the same way and vice versa. Why won't he treat them the same way? Ona kayo hikanĩtie rĩ niki gĩgĩtũma discriminate ciana na atumia atumia kamũtarĩ na mbia cianyu kaĩ mbia ciaku cirokĩra hata ngore Kenya menjoria kĩũria nĩkĩ mũraciumwo atĩrĩrĩ ciana ici tingĩkũhega nĩ mũthuri ũhikĩtie nyina atĩrĩrĩ tũtiraciumwo ona tũtirege na tũtirege no nĩ tũrarora atĩrĩrĩ ũngĩkorwo tarĩ mũthuri ũhikĩtie rĩ ndarĩ na kanyamũ wega rĩ nĩwona ona tiga kanyamũ ũrĩa ũngĩ ithe nĩwe wĩna kanyamũ wega rĩ ũmenya matikũmbũia ũũ ndĩ nake thaa ici tondũ the more ithe ameta na harĩa rĩ athiĩ ameka maũndũ manene rĩ moka nyũmba rĩ mũthuri ũyũ ndĩ nake rĩ matingĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa twacigua atĩrĩrĩ reke tũcenjie tuge atĩrĩrĩ nĩtwacigua atĩrĩrĩ ũyũ kũhikĩtie nĩ wĩra kanyamũ kega ũrĩa ũngĩ ndarĩ nĩwona ta rĩu ũngĩkorwo ũyũ ndĩ nake nĩwe wĩna kanyamũ kega rĩ ũrĩa ũngĩ ndarĩ rĩ for example hena nĩ mũndũ tani nĩkĩo ũrakora mwana wakwa ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩtha ũguo akaga bata wake tondũ ndarĩ kĩndũ arathiĩ kũmunya handũ harĩkũ no ũyũ twĩ nake thaa icio ũraigua atĩrĩrĩ simamu mimi niko sawa
Simamu sasa hakuna kitu nakosa. Sasa kama yeye tutavuti mwana ucio arerirerio menake na nikio rakora ciana cia tha icio uramwira atiri mana no nyende kuika tafuta mtu akona kitu nginya mwenyewe na ni mwana urakwira koguo twi nake ri niwe ciana ikuyukia ungikorwo ithe ndari na kanyamu no ungikorwo nake ithe niwe wina kanyamu nimekwagira gitio twi nake gitio yukaga ni bia muno thaici ndarire turi tukiuga atiriri uria okaga akamoya gathiage kama maundu mothe nake unia manene monagia wendo ne matindagirira ni methakaga nao niona iyo part ya guthaka na gutwika nao igikigura wendo wa ciana icio aikoro ihana wendo kwa ihinda ri nduroka hatari kuheri hatiri aya mutaura ngwire tari no njoke handu hangi ngwire utwiriro na kwaga maundu ati ma mbeca maundu maya mangi nona mwombe mwendane ngaki taru sofa tha icio ngihikio ni muthuri onokorwo turarie mbeca itikoragwo kihiko-ini icio nacio ni ingi by the way tukorwo taru kihiko-ini na muthuri aroka akanjira muthe ndina thukuma rucio na ninde mwendete biu rucio ndina thukuma nikio waumire okay biu okay nyumba njira riu ndirona ta ngota kuria o muthuri wakwa ona ndimwendete wendo ucio uriga kumwenda ni nguriguka niguo turigagirira metha-ini tukari ndocio exactly riu koguo wendo ndurayo no arute no agakorwo na ugaga ni mwendete ndo kaigire hau metha-ini reke twe Buru chance tuigure kuga Buru ni ukirire burora kande gapeti muthuri egukirie miaka 40 ri he andu eingira kindu ito energy saving mode he maundu manjetereire mbere ndingihota kunegena hari ndu ndenda tucoke andu a Ngai na riu tucoke kahora tuhorere nigetha andu aya meha tuhote kumateithia ni tugire atiriri mundu gwitwo Mwangi he kindu turarora na he miaka mundu ambagia gatiga kwirora o we wiki na Grace ni uga ciugo icio and that is what I want to take back to you as you go na aria maratuona it is not all about you ciana cingeigua ni kunyitana na baba wao ciendaneri it is not your problem it is not your problem uyu urauga ni ekunyararwo uyu uri ginya tariu magima ici ri arauga ni ekunyararwo no ni auga ciake ithe dia muona ni story yakwa ya family ciake itiaragiria ithe tondu ona hatari ithe ongiri ni enyararithirie exactly mundu wa kwenyararithia ndimwire haha ni wa kwenyararithia korwo Ngai no akurathime ugie muthuri wina hakiri na ithe akorwo ena hakiri tucoke ugima-ini Mwangireke ngwire tungicoka ugima-ini is only ni uria tukoragwo ni andu tutingimuhe story even here in Kenya they are working ugakora Mwangi muri na magi ni aikite kana uguo ena ciana we ni wa mutwara graduation na ithe wa ciana icio hau ni twirika guthii uhiki ngugi ithe wa muciari bene mbeu arugamite mwena uyu na mureri mwena uyu ungi tondu mwana ucio ugira atiriri mimi nataka mpaka my dad akue hapa na nyina hau nwi kiugitagwo ki a very high level of maturity iyo iguru tuwe na hinya mwingi muno ucio ni akona Ngai abotige kindu kigiketwo atiriri being selfless kweheria selfishness we urenda ati nie ndimurerete ngome weroka gwika atia we ni kumurera thakame hau na mwana ucio he kindu wamwikira ati kire giothe Ngai akamurathima nakio kiu we urona tota angiheo ni ndi ukuheo akuga uyu dadi amenilea aliniheshimisha damu yenye ime to damu ina ndamumenye uguo spiritually thakame ni itanaga na to ni muthomaga Bible mandiko mauga atiri Ngai okira kiuria afia akaini atiriri niki thakame ya murwa nyukwa iretana itiri-ini brother ciana icio nyina ucio nani na miaka 10 tiga hau urauga ndakwe example na gwitu I don't know what happened na twaso ucio ri niwe ukita gitwika matha thutha mai matha go pass ndakwira okire around 14 years my father atoya ria na reke ngwire kire gitumaga mundu eke uguo ni tondu riri ndimuririkanirio haria mbere magima ici muthuri ucio wanyuaga ri riki he maroho makwa ari murwaru we niwe wetagirira gukamangi thakame
Wanyita he kindu na nĩ ahonire magi thikiriria he kindu gitagwo empathy rĩrĩa tũrarĩria andũ mũndũ gwĩtwo Mwangi mũtumia ũcio warĩ waku na njari haha tondũ nĩwe wakĩrehire ndeto icio tithuĩ twaku maybe she was depressed with other issues to nginya konirwo turiko he kindu twitaga empathy nĩ kuatirĩ ndaingĩra kĩratũ kĩa mũndũ ndagĩka 10 na dauma ndikano anyita ndaingĩria kĩratũ kĩa mũtumia akangorete mũtumia wĩna akiri njega mũndũ no mori mundu wĩ no mori no kire gwa tige ciana ciake what could be the problem mundu utoko he maro makwa mamugia for that reason ni ndamurekera ona ngigacoka thutha wa miaka 10 nikareka geithi ciana ici no to ni muguruki ndagathie nacio na ngigathie ebange akorwo ni athire muturire ukimwagirira ri nigathie jethe cancer njuke atiriri ni tondu thakame niwe ramwita we ni wendo watiganire no thakame na kiu nikio ngwenda muthie nakio na ndamuhe na family itu ndiria my father ndekire uguo ndauma guku Nairobi ri my father yuka kinjira atiriri turi urata muno na my father na ngai ndendithire ngikonda honoka itanahonoka hende ndakumwanura bara ya mwiri ni maundu maria ahitukiirie ndahurire ikombe cia 15 ngiciehe njoguo tondu ndakumuhura bara iyo bara ingiamurire ya kumuraga tondu ri uri ahuraga munini ri riu ndararika ni ndaruire na ngigimara actually even my father was not there when I was being circumcised ni ndaruire broti na ni ndehiũirie ni ora ndacoka miaka iri mutheni ndona akindora tondu haria twatiganire riu ni ndronie ni atuika confidence tio tondu ndona gaki dauti ngugi akora ndwikite ati kile ati tondu he was not there but listen so this other brother of ours ndakwira miaka iri acokire riu ni twacokire ukionana nginya na mamu wao na tugikigia ta twagia oka urata karia gaki ga family no kwendaga gukwira point ya riri mwana uyu ri okona itheri ni amwira ndirathi high school ithe ndari kindu you know this is why son acokire ikora atiri mutheo ni aharire ni mari my father ni ndaiguite makimenya na mami ari mutongu no mani aharire tiga riu ni ona ciake ndahota tondu ni aharire na harari ekenya mujire gwikira TikTok gakwa tuikarite thi around a month ago ngiuria my father mundu akwiro ni mutumia ri it is there on my TikTok aikaraga atia nobody cared to come ari wa single mother na ciaritwe mwana single na single mother ucio ni ingatitwo kwao koguo maikaraga ta nyamu cia githaka ndari mundu wa kumurora koguo ri riu ndaingirire kindu gitagwo empathy ngiuria my social witu akwire 1989 your only mother and your only family tondu ni mwaingatiro kuria maikaraga toguo raria ciana icio cieri athiurukite na mwana ucio akua 1989 ri ona mwaka utari wathira ri mundu ria ngai akuhea guciarira ciana ithano ri mutumia ri akiheo mwana ungi ri ti kurwara ti ki ni akua ndira unjire atiriri ungiaga gutharuka niki ukigire mugoroki ubatio kona ndacia uga gutharuka niki riu ni ndi mwana ri haria ngai anginyirie ri ndambia kumenya u ngai na ndanjia kuthoma counseling ngimenya kindu gitagwo empathy ati mundu ona akuringite ikofi ona akuhitiirie ri kire gituma wone mundu athiete njera gukora mundu uragite mwana wake akamwira ni ndenda twaranirie unjire what happened between you and my child mundu wa gutemire agigutigio tari guoko enjera uthiete kumuria ni kindu gitagwo empathy ni kuingira kirato kia muthuri ucio waku kauga atiriri muthuri na hakiri njega ri angite ciana ciake miaka 20 niki wakora kiuri riu hau niho ngoro yaku ikuga atiriri ekire uguo tondu he mundu ona wana ukakanjira kaundu koru ka my father na my mother ona ko ni thoguo gwekite you know so many things ukaigwa kinya mundu akwira atiriri ona gikuo kia mamu wanyu no hare mutoi ungimenya we riu menye njike atia exactly so this man was not brought up in a ni maigatitwo gekana kanini na within 1 year akwiro ni nyina na no amenya tari we mamu wanyu is a pillar in your life isn't it uri okurere na riu we oretwo ni mami na baba na ni wendete mami uyu warero ni nyine wiki atura na kigisha gikia Warazojet acoka the next year mundu re wamwitikirire wamuciarira ciana ni akua mundu ucio ni muguruki kati muguruki mutikandumire baba
you know that's very interesting menyera atiriri neyo no nginya healing ikorwo itikite place because most of us ne twambiri hane atiriri maita maiki muno ri ria tugufaitagi andu ari angi without kuonania we contributed somehow toru no ngira maita maiki muno tu pointaga fingers on others I like what you have said empathy works atukiga atiriri no ko ringi mundu ageragiria mundu mane to na child trauma no ko mundu ageragiria tondu ina depression no diamenyaga no ko mundu ari murwaru no haritagire chance ya kumuthikiriria nekio twiragwo ati mundu gakihite muno magi ndukehite muno ruhiu ni rucoka haria rwagereire tondu menya ni atiriri we ikira iratu ni cia mundu ucio then wambagiria process ya uka kumu understand hinyagwo ni kiratu tariu twina iratu thako haha ri gutire mundu ungimenya no rahinywo ni kiratu tigo ngikorwo wina size o harukie igwo ri araigwa nawe mugitumikia wigwo gwa araigwa ri nikio araigwa tari utaithwiri tarutani kana mundu ta Mwangi no he kaundu tukagereire riu koguo ithwe ni toyi riu ati ritani ugakora atiriri ni mana ndigeke mukua ni ndamurekeire no bado process ino ri umenye tumia yotho no nginya uthie na mbere na kuhiu atumia makoragwo na bitterness kiho tondu tari wona mwana akiuga akure akinye etheithe ri wambaga ukarigwa ati ona thaici thoguo ni akure ukamuria atiriri thomithie mwana riri agimara niguo agia bata riu we ndurenda kumenya horo wa thakame nona thakame atiria manyitanite nayo we ndurenda kumenya now to make the matters worse ni atiriri mundu ria kamba guteithia wa mbere ti nyina mureri ni ithio ria wa muteire no ti othe Karanja tariu ni enderetwo ni single mother so far abaito na mbire gututiga uguo mami aturite marigitiri agaturera ukona ni okira thaa 10 uguo ni aturerete soba na twagi maratha ici koguo ti othe mathia ona gwetha maithe twagi maratha ici tutaithagia mami niwe wikarite wega na waveho tariu ni njigua ari mwakinjetha nona no ndire kiwendo kiria gia baba nie asa na nie nderetwo ni mami koguo vatheo na tikuona ndingimutumira ona kindu asa ni ngumutumira no ndimwendete wa nyendete mami koguo no mwathire nake ko mamu wanyu ahikire ri ungiendire u tikuwa mami ndonanite na mundu uria ringi waturerire nona no uria waturerire ndendete ucio waturerire tondu gitumigi nake gia gituma ndimwende tondu nake ari na mbia niwe watuthomithirie agitwe tuburoti riu koguo ndendirie uria na nikio rona ndiyukitie baba uria wanjerire ni we no ngi wakurerire exact ona niwe ndatuire by the way bata muno niwe ndatuire mwana ngiri kana ugatiriri availability ya wrap up this debate what was the availability of baba zero exactly that is point ni ndirarugama atiria ni mutikunyenyeria he baba urenda ciana na wina bata na ciana ciake urenda orahika that is still my stand ni ho ndugamire ha akoni arenda ciana ciake akogirio niki agikorwo muthuri uyu wahikia ni aroi ni kuri baba wa ciana icio ri araga ndiki kuhingura mweke ucio tondu wa ono ni ariga atiriri ogu ariga atiriri ariga nyina ciana ciake ri angiuka ri no amwitikire tiguo aroiga na we no ugu riga thecimu kiga atiriri aiko ni arenda ri ni atie kugirio because ni mundu responsible that is the point ndike wa atiriri hara bata ndu mathomithio githomo kina ugi muingi muno naguo niguo tureka twina ndegwa mburu turathomithia ndu maundu maya tondu wa riri even the seminars iria turathie taruta kundira rira ni ndirarire horo ucio na ndirauga atiriri uge ni kuga atia gwitikira maundu ria mahana na ku make room ya changes na kuhere emotions ici aku thini wondu ani juge atiriri ndire ready kuheana rugano rwakwa haha as far as blended families are concerned no kiria kiujoririe ri on a personal level yes niguo very well ni aguciona ni agucioya ona kire nyina ni takire hinde gasi cia njokie na maciare no muthuri ni wakwa na ni tuikanitie nake na ici ni ciana cia nyina uria kire itia kuona ciana icio na nikio tugire atiriri taru tani tahikite ri ni taru ndingikona problem nona mwangiona haria aracoka muno ni mundu ukiri muhiku ni taru ndingikona problem korwo muthuri ucio no anjiri atiriri no nyende gucemania na mwana kana no nyende kuona mwana uyu gikorwo na interest nake ndingimugiria na ndi tondu mwana ni wake uraria no rurui magia garia how authoritative you are asa ndingimugiria tondu mwana ni wake tondu thaa ici ndire muhiku nona tondu koguo riu ona ngithie ikare nake ni ndie na thina ni ithe thina riu haria ukagira na niho Mwangi nake ndaigwe naguo yari ni haha ni ndahika na ndio ndio gatiriri can we give room
githomo kia muturire ni witagwo life skills Niguo ni turabatara guthomithio to ndira muthuri o ikitie ri ndimwira ciana ciakwa ciathiĩ ku na Mwangi ndũgũtũra na Mwangi ndũngĩtũra wĩ wiki ũrena ciana ici na nĩũkũhikania nyina oka mĩo nĩ agabatara kũmenyana nĩ nyina wacio no gĩthomo kĩrĩa tũbatiĩ gũthomithania atĩrĩrĩ Mwangi nĩngakwĩra atĩrĩrĩ direct he ndĩ ũgekora nĩ wakũra ũtigwo ta my father wiki gĩcagi na nĩ ũngĩonire mũndũ mũkũranie nake na he mĩaka ũngĩmenyera independence mũno rĩ especially as a man atumia nĩ Ngai nĩamahete roho wa adaptation na kwa just na ihenya mũndũrũme angĩkũra akinyie 40 kĩndũ wiki kũhota gũikania na mũtumia it is one of the hardest things in this world. They both ways by the way they were bull ona atumia ni mageragia number 2 kiko nakio we kiko nakio ni ki responsibility nyingi ana mya kwenda ndumwe wona after wana hika kana ukahikania na ukauma guku ugakora ni mundu ngimuracamania kora batara uge muingi muno na sensitivity ya kuhando each other tondu we are not just ni tutihana tata cikaria tonga twa Mwangi hena ciana cina guku guo hena andu angi maturumireire hena maundu mangi matuthiruki turabatara ukorwo twina ugi na kwa gutuika too rigid with life because ogwo Mwangi arauga ri rigidity ya gukorwo ati ndungikorwo mami wa ciana ici agiciona tondu ni wagia mutumia ri uraguraria ciana ici ukaguraria uria na ndio turugatirire selflessness no nginya andu makinye mamenye ni rudire mwanake ndire muiretu ndirendwo ni tondu ndirendwo ndina ciana na ndirendwo ena ciana ciake waramie makumbi nigetha wa accommodate everybody involved no handroria ati ndauga urie nigetha wega muno tuga ni turabatara githomo kinene muno tondu single father kuhikania nena ciana ciake nyumba na nyina ni aroka kuona ciana icio kiu kihiko gutura kirabatara Ngai munene muno kana ugi wa aria juu single mother guthie kuhika na ciana ciake ithi uria maciarite nake ni araciona kirabatara ugi wa haria juu ona uri ramuikia no nginya kana akona understanding aramuhikia to hari undu mwe neho tukwenda na ngũhoka tuona ihinda ringi turiuka no getha turanie thina ona no ngorwo tinie ona no akorwo tiwe mwana uyu woywo ni ithe kana uyu ni nyina ta ciakwa mathiire acoka nyumba ri eguka gutwikira grace ki reke njuge kaundu on that account ni wona responsibility yakwa as a step mother na yole we step father responsibility koragwo iri ni ndirabatara kumenya entry point yakwa ni wendo ti discipline kejokere nyambite gukira entry point yakwa ibati ukorwo wendo not discipline ogwo nie ndahika guku kwina ciana entry point yakwa ni ngucia ciana na wendo tondu ni athakame tutitina connect ni athakame kuko ndirabatara ko ni ndiratwikira ciana ici murata tuka connect in a friendship eno ri ti akomonia nyina uri ati mwega don't even mention ndukagerio na hanini guthuku kuhana torahuria it's not a campaign turahuria mwana nigetha twike waku atari woria ni kumuhe wendo ecagurire no mundu ta mundu ni ndungihikia mucii ati mutumia uria oka giakagira ciana no nguge na wasiwasi koguo ni ona korwo bado still ndauga ni tondu wari kirekereria singufanga ndirariria nao no nie ta mundu ni nguigua kaguoya njigwe ndiri ka mutumia uria ricoka guku nenda kuheana mbeca tugiuka ri niwe ngwe chance nigetha tutuke tukirikagiriria mundu hinyire *542# gwiciria debate no turigia nayo hindi ingi ahinya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 class ringi 49 chambu tunengere muhotani we mwega kwega muno ora waku mwega muno mbeca nicio kathimo-ini yaku nĩngirio cigana ngirigana rĩa 20 congratulations oge na wiki njega na maundu mothe makwagirire aiga ndauga nĩ wega muno kamewe ũrathimwo thengi mũno asante sana Kennedy ngwiciria mutungatiri Ndegwa Mburu na ithuothe ni tukwangiria haha turi ithuothe ri ni ati ni turabatara githomo iki maita maingi muno ni turabatara githomo kingi muno nigetha tuteriri tondu ona ningi karuto ndige kwiyenda na ndige gwikira interest ciakwa nyingi muno hau ri ni ngwikara no mwangi hena kundu ukuite ni kwenda kuri hena mundu rariti nake nigetha tuke tura pap debate ugite he single father ndiraritie nao na ngari na single mother fulani ngimuria atiriri weri thaici tungiuga ni twahikania ri wina twana twaku twiri nake uyu na twana twake twiri ungiuka thiini wa muci ucio tuge ni twagia kihiko-ini ri ciana ciakwa ingihitia no ucihurage ciaku ingihitia no ndicihurage singufaka ucio ugire atiriri mundu arihuraga ciake
ni cia kwa ndukana hutie na ni cia kudikahu no methingi wake hiko kimwe koguo tuge atiriri ka Ndegwa Mburu na Grace single mother na single father kuhikania harabatara githomo kinene muno especially mundu wina ciana araikara nacio na mutumia raiga ati wakwa ndigire thibitari na mwana ndingera kumuigua maundu meko matari bitterness mau ni maingi muno njuri atiriri on that account urahurwa no nginya kurwo correction must come with battle heihitia mwana angikae wone ni umukanirie maingi nduyo na maandiko ni moigite wega mutungatiri ngira mwana ruthanju na motive ri kumukania na motive ya no kwina ndu ingi muno ringi moka ringi ona ni arete ciana ringi akamenya ukaguthukiria kihiko exito ni athire ku motive icio cio nginya cia bendi ni maundu macio ni maingi muno twana okore atiriri mathimo na kabiru ka roho ni ona okere mundu ukayacirite ni warehe correction okora ciana ringi ri ni irahendekererie tondu ringi na muciari ume nake ringi ni ithere we ni woka wi mamire wakora ciana itari maundu maingi ciui wenda ko instill maundu o rimwe ka he ciana irakurite wamba wasiscare tondu this is change na cikirite yoka yagera murango wa riri ni tini ndire yakwendine ni baba uwo kana we na fujo ya mami wothe wenda kurehe fujo wenda wambere wenda gwite mami umuthe ni adui uratuika mami na njira iriko to adui murenda ni iriko urikane ciana cigucagio in a story in the end of the story ya betio tene story na ya bili tene turoria thaisi ikae twambie tabarira hindi ingi na nikio ni nyina na twi nawe athia cihe story icio ri cioka nyumba igugu ni guguthukira ndacokio kiuria kimwe ndimakoragirwo ki hindi o twi nao my foundation ito nao ri ihana atia tuga wega atiriri na no we urauga wega muno no ciana no iheo story yes na ici na inyite story iyo ndio chance iyo mona mathie na mamu wao story iria maheri mangiuka macinyite ri ingigutwikira ona ni kwenda abatige njurie moirwo hari nie hindi o mekuoyagwo tuma nao niki ngoretwo mbere yo matano yo waigo kigoke manjoe atia matano kiga muno waiga atiriri nie na muthuri uyu twanyitana ithu nithu twendaine ciana itio waine koguo ri ciana ici bado ciana ici umenye cioka hari nie ri umenye ni itirenda muthuri uyu niki tuge na niki tondu ithu ni ithu twendana na riki ciana itirenda muthuri uyu riki wewe muthuri wa hikia mutumia abaoke na nigetha abotige umenye ni ndenda muthuri uria ciana ici itire irayukia muthuri uria na itimoyo koguo ri nie nguthie ngicitarageria ngiciyukagia ati uria niwe muthuri abotige onake ni eguthie agicionagia wendo attract them ndongiendia muthuri we hari atamarigo atari makinya maroya makwirehe ciana ici so it's matter of nginya ithogithi ndaruku ire matari na kanyamu we urero andu matari kanyamu bagi kwa kinya akauga ndiretwo muthu na direge wona muthuri ucio he kindu enake onako oti mutomu he kindu enake agia ciana icio magi hapa auga ndiretwo muthu giki githomo nikio ngwirire atiriri kanyamu kau uragweta ri niko tha ici turenda na nikio rakora kararo niko kararugamia hiko thiko turi riu koguo wendo ucio uraiga ati muthuri okire mwana na mwendo mwendane ri I disagree with that riu ri we magia watu gwetha mundu wethe mundu tutikuga ni mbeca kigotari uge mundu mwendana mbeca that is the point na ni kuri methaga matari na mesa kuri marenda kwendwo so kana ukorwo na gwiciria riri no ukorwo na kanyamu wethe mundu tuikane atiriri there are many factors mundu aroa especially when urenda partner wa mundu gukohota mundu mugutaithania ukurigane kiuretha ukurigane kiuretha kwina mundu ungi wina tuindo twake magia rendo mundu akurara amunyitite ciana iria ndonderu cingihutia riu ri mutungatirire wa Bruto gohoro turikiririe guku ni gukunyitana ino debate anga no ithie mwaka mugima ha ndirikia kana ni turathie tugite ni kurikia turarikia kuge horo rikitie turikiririe riu bathari bathirire guku ni tondu ni njitikitie riria andu maria ri ngoro ni cihonaga yeah right we are representing many people ukoroga atiri yes nije ndakuigua uguo ngeka atia uhoro ni atiriri ndi turabatara gwetha ugi ngai ni aheire andu space ya ugi he maundu ngai ehereire akimutigira space ya knowledge mari kumuga buy wisdom and sell it not na kwiragwo a house is built by wisdom mucie wothe na when we talk about a house tutiaragia horo wa kinyumba giki turaria horo wa tiga kinyumba kira kianyu even kinyumba kiu kirabatara wisdom ti emotions na feelings
na hĩndĩ ĩrĩa tweheria emotions na feelings na maũndũ macio tũraigua ta tũngĩrakara tondũ matiranyitwo he indo iria ciĩtagwo facts thĩinĩ wa mũtũrĩre twarĩkia tũkaga facts-inĩ that fact nĩ atĩ blended family are here now ciĩ haha na they are here to stay koguo no nginya twambe tũcenjie mwĩcirĩrie witũ ta Gĩkũyũ no nginya tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ na ndũgatũrage na meciria makwa youth stone age ũrĩa kwĩragwo na ũrĩa wonete guka wanyu ũndũ ũngĩ ndanoti gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ atĩ pain itũ ĩrĩa tumĩte nayo na trauma ĩrĩa tumĩte nayo nĩ iroka ĩgatũ affect na no ĩtũme nginya ũgakũra wĩ nayo na ĩyo ĩthiraga rĩrĩa wathiĩ waikara thĩ na counselor ũgathikĩrĩria ta rĩu when I listen to everybody here no ndĩrona mũndũ harĩ nĩkĩo rĩmwe ngiraga ngathikĩrĩria nĩ ndĩrona kĩrĩa kĩracina mũndũ ndarora Mwangice nĩ ndĩrona harĩa arakanĩra ati aigue ciana ciake nyina nĩ ahikire nacio kũndũ kũngĩ ũyũ mũngĩigua ningĩ news-inĩ o ũyũ ũrona na nĩ wega gũikaraga wĩ open atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ciana icio no ciuge irenda nyina na ndũrũ ndũgeka mangiuga marenda nyina before your child is 18 years she can tell you agire ukona nyina atangĩ prove nĩ mũgũrũki na atangĩ prove she is not capable ndangĩhota gwĩka ũndũ na kũrogwo mũno mental koguo rĩ ũngĩtwarwo nĩ nyina wagĩrĩire gũikara nacio ũmarĩhagĩre nyũmba kou mariage na manyue ndũngĩmũgiria kũgĩa na boyfriend ũcio nĩ watho brother ndakũhutĩria ũkarora gĩkandũrwo wĩ hau koguo rĩ ndarĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ meciria maitũ rekei mandandũke ithuĩ tiguo ciana cia Ngai magima ici meciria maitũ mandandũke na tũkorwo na space ya tutirenda tutikuma Ngai-inĩ no tũkorwo na space-inĩ ya kũgonyagonyora kũndũ kũmwe na kũgonyoka kũndũ kũmwe kwĩragwo atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ andũ arĩa adjustable for they will never bend out of shape blessed are the adjuster people who are just because they will never bend out of shape tondu harĩo maũndũ mangĩ ma kũmũkora inyuĩ mwĩ thĩinĩ wamo ithuĩ twĩ product cia maũndũ marĩa twĩkora na jamu nĩ atũingata gũkũ koguo Ngai witũ amũrathime nĩ twakena nĩ tũmwendete na niĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana na gũteithania na gũkũrania nginya tũkinya harĩa Ngai arenda tũkinya na ngũciga topic ĩrĩa ingĩtuĩka kwaria tũkambĩria ha blended koguo Ngai witũ amũrathime twarĩrĩrie blended iria tuonete iria tũkoretwo tũkĩhandwo ona ithuĩ arĩa tũrerirwo thĩinĩ wa blended koguo Ngai witũ amũrathime nĩ tũmwendete we wĩ hau ndũkanecirie kũgera mũthuri ũcio ngero nĩ njũĩ ndũngĩhona ũmũthĩ ona tũngĩkwarĩria no ĩtĩkĩra kwanjia gathabarĩ ga gũthiĩ ũkĩhonaga each and every day na tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai augaga when you make your first step then I'll move everything ĩtĩkĩra kwanjĩria ga step kau na Ngai uguo uma ha ũgĩtũthikĩrĩria Ngai akũrathimie njĩtagwo Pastor Buru kũndũ guothe TikTok, Facebook, YouTube namba yakwa ya thimũ ũngĩbatara tondũ ngoragwo harĩa Rũirũ na njĩkaga counseling ya online we wĩ kũraihu na ngeka counseling ya one on one woka na ngoka macukuru-inĩ manyu rĩrĩa mwagĩa na organization ta rĩu kũrambĩrĩria mĩcemanio ya atumia twĩteitũke tũmwarĩrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743 oro rĩngĩ 0721 151 743 andũ arĩa othe mũkũndũmĩte na ngeithi no nĩ mũnĩ kũmũgeithia inyuothe no mũciamũkĩre Ngai witũ amũrathime. Thank you Grace tuge horo ũhoro ũyũ nĩ mwega tondũ tũrageria gũteithia rũrĩrĩ tũgĩe na mũtũrĩre mwega andũ othe maiganĩre gũtikagĩa na andũ mararũgamirio mũtũrĩre nĩ ndigano atĩ gwatuĩka motiganĩra haha ũhoro ũcio nĩ wathira etha andũ magĩe na maica ma gũthiĩ na mbere tondũ some are mistakes to be corrected no ciĩna ciana ciĩ hau thĩinĩ koguo no nginya tũgĩe na ũgĩ na tũthome gĩthomo gĩkĩ mũno niĩ nĩ thomithagia maũndũ metagwo life skills kĩongoragwo na kambuni ĩtagwo Destiny Life Skills tondũ ũguo nĩguo njĩkaga mũno purpose nĩyo njaragia ũhoro wayo mũno ũguo nĩ gũthomithagia kũmenya purpose yaku ya mũtũrĩre tondũ ĩyo nĩyo bottom line no ũgĩe ciana no ũgĩe mũtumia no ũgĩe mũthuri but what is your purpose kĩo nĩkĩo gĩgũtua ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ ti mbia ciaku ti gĩthomo ti mau mothe nĩwe ombĩtwo gatuĩka kĩ toguo njaragia niĩ purpose yakwa nĩ kwaria na gũtarana gĩtagwo Grace Destiny social handles ciothe na namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 kĩnjoke ngũgĩ nĩ akorora 0724 537 530 0724 537 530 na nĩnjĩkaga counseling online na one on one o ũguo Ndegwa Bull auga niĩ nĩ njũrũraga bũrũri-inĩ ũyũ ona ũgĩkorwo wĩkũ nĩ njũkaga kũu no mathabu kuongerera kũrĩ marĩa ma kawaida ma kũrĩha oka hau ũrĩ kana nĩ ndege ũkũndĩhĩra I mean just abone nyerete go travel njokere namba 0724 537 530 ũngĩhũra thimũ ũnjage andĩka message nĩ ũkũnyita tondũ nĩ njokagia ciothe atĩ ena mũrĩiga mbere ya magigĩte mũndũ ũtarĩ kanyamũ ndarĩ bahati acoka kaya mũthuri thimbo
Magiugo horo. Okay, ndacokia ngatho na njira mutumia wi hau ni njui sta single mother kuhona ni guteka gihinda na ni njui wega no guthii honete na no urithie ni guthii ureketie maundu koguo ni ndigiritie mundu ta single mother ahike tondu ungikiona mundu muguteithania ndinoiga ati kanyamu ni mbeca icio cionagwo ni andu kanyamu ndoiga ni mundu mungiteithania mundu gukuhota na muhote kurera ciana ciaku tondu kwi andu turerirwo na tukoiga wega ni tuga ndugukiiga mufugo nyumba tondu mufugo tukigaga mburi na ng'ombe koguo ndugikiiga mufugo nyumba mufugo taraguteithia koguo wewe single mother ikara wi hau ngorwo no wende kuhika etha mundu mungiteithania na ndugakue ngoro no menye ciana cia single mother ona tha ici cie mbere muno uraigwe tukiuga na ithuĩ turetwo ni ma single mother na ni tukurite na tukahota gwika maundu koguo ni ndakena ndacokia ngatho na andu aria othe mekundumite ngeithi Dr. of Excellence timu kujiamini othe na twana twakwa na mami othe haria mari mucia mukina na ndakena ndacokia ngatho namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0721708621 0721708621 ungienda gucemania na ithuĩ ni njugaga no ungore kuria uguo TikTok kuria kwa Mwangi Single Father tugikwariria horo wa kwihe hinya mutumia ukwite ngoro mutumia wagite thayo uratigirwo ni muthuri ukaku TikTok tukaga o muthenya thaa 3:30 ni gutukora kuo namba itu ya kinyumba ungienda gutunyita kana wende gutujoin ni 0795 99 44 94 0795 99 44 94 namba ungituhura ni ungihura ni ugutunyita no ni ukujoin team we no wende mundu ume gikundi-ini kiu te no nyende mundu ime no wende oke kana ime we no wende kuhika muno gwaca nie ndingithora ingiona mundu tuguteithania na ni tugaga nginya gikundi-ini kiu gitu sofa ona kuri andu mahikaniirio ku ungiuka wone mundu mukuona na muteithanie ri ndoigire hinde wenge gutiri mundu wendete gukome wika kana gutiri utendete kwendwo ona muini wa rwimbo akiina koguo no ukene nawe himbiirio ni koguo ndungithura no riu ri ndungikiiga mufugo of course haya ucio ni mundu independent magitarora ucio ona ucio ni wene haya turia wakujira andu era gukunyigira ono ne single thengio muno mwiroreri witu ni undu wa tabarira ya muthenya wa umuthi ni twagia na maundu maingi muno twaria na maundu maria twaragia tabarira-ini teno kana kuria kungi twaragia nigetha tuhinguke meciria na tuone rucio tutige kuona umuthi no undu wa mwisho ucio twarigia naguo ni kurania atiriri ni ndi Mwangi Single Father kindu kia mbere kiria ngoragwo hete priority ya mbere ni ciana ciakwa icio Ngai aheirio nini-ini wakwa na nikio raigua ngiuria ngoria ingigia mundu ungi ukiandigithokania na ciana icio ciakwa ri hi muturire wakwa ungikorwo hana atia onawe niguo kwenda wi single father kana single mother ungiciria no wingire kihiko-ini gingiri ambe wike mathabu mau tureka makurania ciana cio ciakuri ungihikania wi single father no ihe ucio wahikia gitio ungihika wi single mother muthuri ucio wahikira ri ciana ciaku no imuhe gitio kiu ni kiuria ubatie kwiuria kairia wingirite handu no wone mundu wone mwega muno na wone ni type yaku no he kiuria kimwe ingienda wiuragie mwiroreri witu ni type ya ciana ciaku aikoti type ya ciana ciaku na ni nini wicirie ringi na wicirie keri njuge nitwacokia ndacokia ngatho muno nuku gwa Kameme tondu wa tabarire iyo twakorwo twinayo njokie ngatho muno kuri inyuĩ eroreri aitu na aria mwatuma SMS nyingi biũ ni ndona umwe wa njira ndimugeithie muno kuria onjororoko ka nguo geithika muno na ari othe tutundaga nao na ari othe tuturaga nao kuria gwitu Gilgil ndamugeithia muno na njoke ndimwire mwe karibu sana thiini wa kiama kiu gitu ri gitagwo team kujiamini maundu ta mau mwaigua tukiaria haha nimo twaragia toguo turaririo ni kansura aitu nigetha ngoro citu cihone ona ko tugucoka kihiko-ini kingi tucoke twina mugima mwega wa meciria na nikio tukaga na andu taya haha tukiaraniria maundu ta mau koguo twacokia ngatho muno na twagukaribisha muno thiini wa team kujiamini iyo itu na namba itu ungienda gutunyita niyo eno 0795 99 44 94 0795 99
4494. Iyo no WhatsApp na no tugutariria uria kuingira thiini wa gikundi kiu gitu na wi karibu sana. Either wi single father na witikire kuhona ngoro, either wi single mother witikire kuhona ngoro na wi karibu sana thiini wa gikundi kiu gitu. Nduma ni gwenda ku request cha muthenyo muturi coka haha uguo tuhana haha no ni gwenda muthimo consolidate, you know, listen to other singles, muigue maundu pick all those things. Oya maundu macio mothe ti andu the tugie na opportunity ya ukahando ta haha nigetha ende tuikara haha tura represent andu ingi muno mena mawoni ngurani ngurani nikio igona mara mothe twaragia ti maitu muno maratu mara nigetha tute gukorwo tugika accommodate andu ingi muno moka mathikiriria nigetha woka riuga we niwe muteteri wao ino ni tambunge we niwe matu mauke waririe maundu mao ni atote guteithani tondu singles they are many na wiri athuri metikire kwaria athuri metikire kwaria twa muthaide etikira kwaria tuko waigua Grace yakiuga athuri ingi ni turakua na mathina ndamuthaide tigai gukira tene twakorire ndegwa mburu tukira gwa atiriri mwana wa kahinda riraga mwana wa kahinda aragia mwana wa kahini gukindiria ni gukirakira aca ni tucenjie na nikio turarira muno murarira muno matha makiri makumoni murarira karaja ni tuguthie njue hau ni tuguthie kwariria atumia tondu ta riu korwo ni wathikiriria atumia ingi muno kuria turari na muthenya wa ira makiurio kana ni mohairie athuri kana no macoke waigua namba nene ya atumia kiu mena bitterness muno mena bitterness muno ndingimurekera ndangiuka kuona ciana koguo maundu mangi twaragio ugakora titeithio na muno turathiira ni kuria umwe na ugiga tuturaiga togo ni therie hau ni ndikoragwo na ruo ngoro ni twahonire na mutumia ucio na hanini he undu umwe njui ni nyina ciana ciakwa na ukiu ni ngoragwo njui na ndikoragwo uru thank you hinde weke tondu tukagena chance no tukahota gutwarithia na mbere na tugacokia ngatho cia muthuri ndoinuke thank you tugucokeria ngatho cia mayambo na tuona hinde weke ni Tongu wa Karanja, Facebook, Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe. Thank you very much, asante. Thank you. Meme TV, muthegi wa ruriri. Njĩtagwo nyina Irimũ kana nyina wa Kĩmani. Nĩ ngereire maũndũ maingĩ igũrũ rĩ Kĩmani wakwa. Kĩmani arĩ mwana mwĩrutĩri wĩra. Arĩ mwana werutagĩra wĩra na moko make. Arĩ mwana ona wendetwo nĩ andũ. No nĩ akinyire handũ akĩrwara tondũ okire akuanĩirwo haha arehirwo nĩ nduthi. Mũrwaru mũno akĩrĩagwo nĩ nda. Tũgĩthĩnĩka tũkĩmũtwara private tũkĩmũtwara Thĩka agĩthondekwo agĩkoma wodi. Akoma wodi agĩkwo operation na agĩtuĩka wa kuma agĩthondekwo agĩtuĩka nginya wa kuma thibitarĩ. No thutha wa kuma thibitarĩ